jayaga maithori njitaga Mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo Weheragia ruo Rutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Rutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Rutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Rutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Rutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Weheragia ruo Rutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Oh, hallelujah. Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwe ndehokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwe ndehokera Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwe ndehokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwe ndehokera Ndakwĩhokera mothe Jama yaita
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũciĩ
nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Rita rĩa kana ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Rĩa gatano ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩa gatandatũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Rĩa mũgwanja ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Twetana igũrũ na kũrĩ we Ngai witũ, twahoya kĩambĩrĩria kĩega Mwathani, twahoya gĩtagatĩ kĩega Mwathani,
twahoya kirekiriro kiega mwathani twahoya maundu mothe magirire na magacire ni tondu waku twenyihitie muno twe nyumba-ini yaku kigongona kia matu-ini ni watuonera kihoto rucini rwa umuthi nigetha tukorwo nja-ini ciaku twina ngatho muthamaki twagwita Ngai twenyihitie makiria ma muno tukwirireirie makiria ma muno twirireirie kukwenda makiria ma muno ni tondu we ni utwendete makiria ma uria tungiciria twatia ritwa riaku ni kumenya wewe mutheru Ngai twatia ritwa riaku ni kumenya wewe mwihokeku twatia ritwa riaku niwe maundu mothe twatia ritwa riaku kigongona kia riri maundu-ini mothe niwe mwihoko na niwe kirigiriro Ngai twagwita ukorwo hamwe na ithue mwathani kiugo-ini muthamaki ukorwo hamwe na ithue uini-ini ukorwo wi hamwe na ithue ugoci-ini ukorwo wi hamwe na ithue guthathaiya-ini ukorwo wi hamwe na ithue uthinjiri-ini ukorwo wi hamwe na ithue gukwenyihiria ukorwo wi hamwe na ithue othe makiingira uria kuingira na muromo uyu maundu mothe makorwo me guoko-ini gwaku awa muthingu nake uria uguka erireirie kuohorwo niwe mwathani aroheo kiria erireirie ni tondu waku mwathani Jehova Ngai ni ndaguthaitha rucini rwa umuthi witikire gutuiguithania migambo muthamaki wa thayu o mundu na rita riake muthamaki wa thamaki muria wi murango-ini na uria uraruta wira wa utungata wothe thiini wa nyumba yaku ithuothe nginya aria me macini-ini na aria me wini-ini mwathani ithuothe Ngai ithe witu nginya aria tukite kuohorwo Ngai ithe witu ithuothe muthamaki wa thamaki nginya ndungata ciaku Bishop na John Gethire na Bishop Rachel Wangari othe muthamaki wa thamaki ni twahoya gukorwo twi kindu kimwe twahoya kuiguithanio niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya kwamukirio niwe riria twakaya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya wega waku tuigane rucini ruru rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya utugi waku tutuge rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya kweruhirio maundu rucini ruru rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi kungikinya ni kuri na gucokerithia mathani muthamaki wa thamaki ni turagutia na ni turagucokeria ngatho tondu ni urekereirie uguurio muthamaki wa thayu na ugatuma ndungata ciaku igie na kuguuririo nacio igatuguuriria mwathani na ithuĩ tugataukirwo na tukaguukirwo muthamaki na hindi iria tukugia na gucokerithia mathani muthamaki ukorwo ri hamwe na ithuĩ kigongona kia matu-ini nigetha tukumenye wega na tugutaukwo wega mwathani nigetha tukwende weru muthamaki wa thamaki tugutungatira weru kigongona kia matu-ini tukugocithia weru kigongona kia matu-ini na iguru ria guo tuhe ucamba mweru muthamaki wa roho waku mutheru muthamaki wa thayu nigetha tuonagiririe njira kuria twarigirirwo ni njira nigetha twiragira twagirirwo ni gwika na tugathika iguru ria roho waku muthamaki mwega baba tugetia roho wa wathiki uria umete giti-ini gia thamaki gutikagie baba witu na kuhingana muthamaki wa thamaki awa muthingu Jehova uria roho waku ari athana Ngai reke guikare o uguo mwathani gwakinya ni hinda ria mwaki wa roho kigongona kia matu-ini reke utuiguithanie rwario no tuiguithanie migambo mwathani gwakinya ni mwaki baba witu urekererie Jehova tukorwo twina ngoro imwe na meciria mamwe na kirigiriro kimwe matua mamwe na ngwataniro imwe mwathani tukorwo turi na roho umwe ni tondu turi a uthamaki umwe na turi a Ngai umwe we Ngai ithe witu nikio turakwambararia rucini ruru rwa umuthi kiambiriria kiega ni hariwe mwathani gitagati ni hariwe kirikiro ni hariwe mwathani na Ngai ithe witu riria urituma kurikirira kwina maciaro mega no turi gutia na no turi kwambararia tugithie na mbere na wega waku mwathani twarekereria kigongona giki na kuri we mwathani twagithaithanirira Jehova Ngai wa aria mari muoyo ni thengio Ngai ni tondu wa muthenya wa Friday gutuma ucoke na thutha muthamaki thengio ni uhotani waku ni twakuonire baba thengio ni riri waku ni twakuonire mwathani thengio ni utorania waku ni twakuonire ona muthenya wa umuthi ni tugukuona baba ni tondu Jehova Ngai merigwere yatigirwo kigongona-ini ni tui hinya waku Ngai nduhuahuite ni tui uhoti waku ndunyihanyihite
nitoe mĩrigo yothe no ũkũmĩhatana no ũkũmĩtheria baba ũmĩige harĩa hagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ maandĩko nĩ maratwĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩkũrũ atĩ kĩgongona gĩikarage gĩgĩakanaga mwaki wa kĩgongona ndũkanae kũhorio nĩgetha magongona marĩa marehwo kĩgongona-inĩ makarutagwo ithana ndagĩka magacinagwo nĩ mwaki ũrĩa wagĩrĩire twagĩgũthaitha tũcinĩre ũru wothe mũthamaki ũrĩa ũngĩkorwo watigirwo gũkũ na ũrĩa ũngĩkorwo ũikĩtio gũkũ kana ũtindĩkĩrĩirio twahoya ũcinde wothe nĩgetha ũtheru waku wonekane twahoya baba ũru wothe ũtũninĩre kĩgongona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũhotani waku wonekane baba twahoya ũru wothe Jehova Ngai wa matu-inĩ wĩkĩre magũrũ maitũ hinya tũrangĩrĩrie mũthamaki nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova twarangĩrĩria ũru wothe we nĩ ũkwambarara na nĩ ũgũtũgĩra mwathani bendera ya Jesu Kristo no ĩkwambarara naguo thamaki witũ no ũrakuhĩrĩria awa twĩkĩre hinya twĩkĩre ũhotani twarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩaguo ũthamaki ũrĩa watwamũrĩire no gĩtwĩta mũthamaki ũthamaki ũtathiraga ũthamaki ũtahotagwo ũthamaki ũtanyihanyihagĩrwo ũthamaki ũtoragwo nĩ hinya ũthamaki ũtarĩ wa gwĩcokia ũthamaki wa kwaria Jehova Ngai ũthamaki wa kwarĩria irĩma ũthamaki wa kwarĩria mĩkuru ũthamaki wa kwarĩria njĩra iria itagĩrĩire ũthamaki wa gũtũkũhotithia gũtũgũta tũcĩra ũthamaki wa kũhota gũthika marima mothe ũthamaki wa kwarĩria mĩguĩ ĩrĩa ĩrathĩrĩrĩka mũthenya ona kana ũtukũ ũthamaki ũyũ nĩwe watwereire na nĩguo waku mwathani na nĩ thengio tondũ nĩ ũtũmĩte tũkũrane na tũmenye ũthamaki ũrĩa tũrĩaguo kĩgongona kĩa riri reke ũcamba na hinya wa roho waku mũtheru ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twarĩrie na njĩra ya mwanya Ngai twarĩrie na njĩra ĩkĩriga mwathani twarĩrie na njĩra yaku Ngai wa matu-inĩ tũtuge no tũtungate na njĩra tũtarĩ tuona baba nĩ tondũ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie Jehova tondũ tũtirĩ tũraithĩrania mũthamaki wa thamaki ũhoro wa matũũra marĩa ũtũthamagĩrĩria ũthamaki-inĩ waku Ngai na tũkorwo tũthamĩrĩirie itũũra rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na rĩa kana no mũthamaki wa thamaki wewe Ngai na ndũrĩcenjagia na ndũgarũrũkaga nĩ tondũ ũthamaki ũyũ na matũũra maingĩ baba na nĩkĩo tũrerutanĩria na kĩo ũrĩa Paulo arĩkagia kuga atĩ twĩrutanagĩria na kĩo ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha twĩnyitĩre kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo nĩgetha tũtikanogere gatagatĩ nĩgetha tũtigathirĩre njĩra-inĩ nĩgetha tũtikahotithie ita rĩaku mbara nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndũrĩrĩ itikoranie Ngai ũyũ hoyagwo nĩ ũrĩkũ awa mũthingu we Ngai ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ tũĩ we ũtũũraga igũrũ Ngai nĩ tũĩ nĩwe wombire igũrũ na nĩwe wombire thĩ nĩ tũĩ nĩ watũkinyĩtie ha mũthamaki nĩ tũĩ hinya ũyũ nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrekagĩrĩria tu harĩa ũrĩa ũkwenda mwathani ũkinyanagĩria tu harĩa ũrĩa ũkwenda Jehova nĩkĩo tũtangĩnyihanyihĩrwo mũthamaki nĩ kwĩrirĩria cia kũmenya ũhoro wa thamaki witũ nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ mũnene wa anene ona thamaki nĩ mathiaga kũrora mabũrũri marĩa mehokeire ũguo noroguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie twĩgwatanĩro na athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai wa matu-inĩ ũgĩtwĩkĩra mĩri-inĩ ya roho na nĩgetha tũcerie matũũra-inĩ ma ũthamaki witũ awa no tũgũgũkenera na no tũgũgũtĩĩa awa no tũgũkwambararia na no tũgũkwĩnyihĩria awa no tũgũgũtĩĩa na no tũgũtũma ũgocwo awa no tũkwambararia rĩtwa rĩaku rĩu itheru mũno awa no tũkuga wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti awa no tũkuga we wĩ Ngai wa ngai ciothe awa no tũkuga ũgonaragũri ndũrĩ na hinya awa no tũkuga ũhoro wa ũgonaragũri ndũrĩ na ũhoti awa no tũgũthiĩ na mbere na kũrangĩrĩria mahinya na mothamaki ma rĩera-inĩ na mbũtũ cia rĩera-inĩ iria inyitagĩra mahoya rĩera-inĩ nĩgetha matikae gũtũrĩkia magũkinyĩra igũrũ rĩa igũrũ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nawe ũtũmaga njĩra ĩno ĩtũrĩkane nawe ũtũmaga njĩra ĩno ĩthere nawe ũtũmaga Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo kũgĩe na njĩra nũngarũ na njĩra theru
twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thainĩ, ũgatũnyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgakorwo kwĩna flow ya wega waku. Ũguo nĩguo twakũthaitha na twakũhoya rũcinĩ, tũkĩmenya we nĩwe mũthamaki na nĩwe kĩhoti wa mothe, we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ na nĩwe ũhoti witũ. O we Ngai wa ũthingu, Ngai wa ma, o we Ngai wa wĩhokeku, Ngai ũtacenjagia, o we Ngai ũtahotagwo, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thayũ, o we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Twĩcirie ũhoro wa wega waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkahoteka nĩ thayũ waku na tha ciaku, tũkahoteka nĩ wendo waku, tũgakwambararia mũno mũthamaki, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra Ngai tũrakũhoya kĩambĩrĩria kĩega, tũgĩkwĩra tũrakũhoya Roho Mũtheru athamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũgĩkwĩra tũrakũhoya hinya mwerũ ũtũtungate rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya mũthĩnjĩri mũnene igũrũ rĩa ndungata ciaku Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wangari, maiyũrĩrĩrie na ũtugi waku mũthamaki, reke harĩa marahanĩte nĩ megũtuĩrĩkana nĩ mekũmenyeka, ũkana mũrurumo wa hinya wa rĩĩtwa rĩaku, ũkana mũrurumo wa hinya wa rĩĩtwa rĩaku, ũkana mũrurumo wa ũtheru wa rĩĩtwa rĩaku, mathambio matherie Ngai wa igũrũ, mage kũmenyeka na mage gũtaũkĩka Mũrungu, tondũ we macio mothe wĩnamo kĩgongona, nĩkĩo twakwĩhokera mothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkiuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, tũkiuga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku, tũkiuga gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, tũkiuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, tũgũtũra tũinaga rwĩmbo rũrũ rwa atĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, igũrũ maraina gũthera gũthera, na ithuĩ gũkũ no tũraina gũthera gũthera, tũkiugaga gũthera nĩwe na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Rũrũ nĩ rwĩmbo rũrĩa ũrekerire thĩinĩ witũ, tondũ nĩma gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Ona kana no tũkinye handũ tuone ta tũhotereirio nĩ maũndũ, ma nĩ atĩ we nĩ ũroka na hinya na ũhoti, nĩgetha tũrute iondo-inĩ na maũndũ-inĩ cia gũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio, ma nĩ atĩ Ngai no ũrĩũka na ndũrĩtiga, tondũ ndũrĩ wahotwo kĩgongona, ma nĩ atĩ ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, arĩa makũhoyaga na mana roho, arĩa magũthathayagia na mana roho, arĩa makũrongoragia na mana roho, ndũrĩ wamatiganĩria kĩgongona, ũtũũraga wĩguũragia o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, tũĩ nĩ kũrĩ maũndũ Danieli erirwo acinĩrĩre na athingĩrĩre, tũĩ nĩ kũrĩ maũndũ Johana aguũrĩirio na akerwo mathingĩrĩre na macinĩrĩre, no ma nĩ atĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ maũndũ macio ihinda rĩamo nĩ makinyĩre kinyu, awa mũthingu wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũrwĩtĩkĩra kũguũrania maũndũ maya, ũrwĩtĩkĩra Ngai wa igũrũ thiri ici mwathani guoka kĩgongona-inĩ gĩaku, ũrwĩtĩkĩra hinya ũyũ ũtaũkĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ũrotwarĩria na rwario rwa mwanya mũthamaki, nĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, nĩ twakwĩhokera gĩthomo gĩkĩ, nĩ twakwĩhokera service ĩno, twakwĩhokera waini wothe, twakwĩhokera maũndũ mothe, twĩna maithe witũ wa matu-inĩ, atĩ thakame ya Jesu Kristo ĩ wĩra-inĩ, atĩ hinya wa Jesu Kristo wĩ wĩra-inĩ, atĩ ciama na morirũ ũraiga itwaranaga na arĩa metĩkĩtie, twakwambararia mũno Ngai, twagũtũũgĩria mũno Ngai, twagũcokeria ngatho mũno Ngai, twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twaiga wĩ mũthamaki igũrũ rĩa maũndũ mothe, reke maũndũ mothe maikare kwenda-inĩ waku, ũrĩa ũkwenda ũtungatwo mũthamaki wa thamaki, tũcarendete mbere-inĩ yaku awa, atĩ ithuĩ tũtirĩ na ciuga tũngĩhota kwaria, ithuĩ tũtirĩ na mahoya tũngĩhota kũhoya, ithuĩ tũtirĩ na nyĩmbo tũngĩhota kũina, no gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ kĩrĩ ciugo iria ũrekagĩrĩria ũgathaithwo nacio, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũkaigua, ũkaringwo nĩ tha ũkaharũrũkia wega waku, ũkaringwo nĩ tha ũkaharũrũkia hinya waku, ũkaringwo nĩ tha ũgathereria rũĩ rwa wega waku, andũ makaonia nĩwe Ngai, kũhĩtũkĩra riri waku, twakwambararia mũno, twagũcokeria ngatho mũno, nĩ tũĩ rwĩmbo nĩ rũina
gwa iguru awana ithuĩ tũtirĩ na nyĩmbo cia gũkoinĩra no wacirekereria mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ ũtheretie ngoro citũ na nĩ ũciamũrĩte nyĩmbo ici nĩ ikoinĩka mũthamaki wa thamaki tũgũcina tũkenete baba tũgũkũrutĩra magongona magũgũcokeria ngatho na nyĩmbo tũgũkũrutĩra magongona magũgũthathaiya na nyĩmbo tũkenete twĩna thayũ wa thamaki witũ tondũ nĩ wacamithagia andũ aku thamaki waku wĩkaga ũrĩa ũkwenda kĩgongona nĩ ũrerire Musa ndungata yaku atĩ we ũcayaga kũrĩa wendaga ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa wendaga nĩkĩo twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra ithe witũ nĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe mũthĩnjĩri mũnene arĩa marĩ kuo Ngai marathime meke wega mongerere kĩo arĩa matakinyĩte marathime meke wega mongerere kĩo marahũre Jehova Nisi tũguũrĩrie no tũtũme ngoro citũ ciĩtĩkie na ciĩrĩgĩrĩre kũna na imenye atĩ ti ihinda rĩa gũkoma nĩ ihinda rĩa gũgũcaria nĩ tondũ Ngai ithe witũ tũtirĩ tũrakinya ona kwata ya thamaki witũ tũtirĩ tũrakinya ona ha ũhoro-inĩ wa thamaki witũ nĩkĩo twĩrirĩirie na mĩto mĩnene nĩkĩo tũragũcaria na mĩto mĩnene ta manage marĩa mahitharĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkĩmenya we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe amũkĩra rogoco nĩ twakwambararia amũkĩra gĩtĩo nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ngumo nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ũtani nĩ tondũ nĩ waku Mũrungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũkĩrĩkia gũthiĩ na mbere tũrathime mũthamaki twĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah, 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 hallelujah. Une maiguago harĩa mahoyaga nĩ maiguago harĩa mahoyaga nĩ maiguago harĩa mahoyaga
wathamaki waranĩria na ithuĩ rũciinĩ. Jesu witũ ũkamũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũkagatagatĩ gaitũ kĩgongona gĩtheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũka Jesu mũthamaki wa thamaki nĩtũgwetereire Baba twĩ ciana ciaku Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku twĩ ciana ciaku Ngai ithe witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Baba mũthamaki wa thamaki nĩ ithuĩ matigari ma wĩra waku Jehova mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ matigari Ngai ithe witũ ma ũtungata waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũbataire na gĩkĩro kĩnene Mwathani Jesu witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũgwetereire na gĩkĩro kĩnene Ngai tũkwenda ũkorwo ũrĩ mũthamaki thĩinĩ wa ngoro citũ tũkwenda ũtonye thĩinĩ witũ Baba tũkwenda ũtonye thĩinĩ wa meciria maitũ Mwathani tũkwenda ũtonye thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai tũkwenda ũtonye Ngai witũ thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru ona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka na ũndũ wa mehia marĩa tũkuĩte ona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka na ũndũ wa mawaganu marĩa twĩkĩte ona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka na ũndũ wa mathahu marĩa twĩ namo Baba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenyihia mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenyihia twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenyihia Ngai ithe witũ mbere ya ũtatu waku mũtheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenyihia ta tũgondu Ngai wakwa Mwathani wakwa
wakwa tũrĩ harĩ mũrĩithi mũthamaki wa thamaki kĩroko kĩa ũmũthĩ twenyihia ta twana twaku Ngai witũ tũgĩgũthaitha tu Baba tuohere mehia maitũ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tuohere mawaganu maitũ mũthamaki wa thamaki tũrekere mothe tũkwĩhĩtie Baba ũndũ wa gwĩciria Mwathani Ngai witũ tũgakwĩhia tũgĩciria Mwathani ũndũ wa gũthugunda mũthamaki wa thamaki tũgathugunda thugundo itagũkenetie hei wakwa Mwathani wakwa tũtherie hei wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũtherie Jehova Ngai wa matu-inĩ tũiguĩre tha harũrũkia araika aku Mwathani matũthambie na maĩ ma matu-inĩ matũthambie na maĩ ma Roho Mũtheru mathambie ngoro citũ na ũndũ wa Roho waku Mũtheru mathambie mĩĩrĩ ĩno itũ na ũndũ wa Roho Mũtheru mathambie meciria maitũ na ũndũ wa Roho Mũtheru araika aku arĩa me mĩtũkĩ Ngai wa matu-inĩ marogĩa hamwe na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe tũkĩhoya gũthambio nĩwe tũkĩhoya gũtherio nĩwe tũkĩhoya thamaki waku Ngai wakwa ũtũtherie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Baba nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku mũtũũra muoyo nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gũgwambararia Ngai nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Ngai ithe witũ gũkũrutĩra igongona nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mũthamaki wa thamaki haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre ithe witũ tũiguĩre tha ithe witũ tũtherie ithe witũ twamũre ithe witũ tũrekere we mũtwe ndima we ũrarekirie mũrũguo arakua nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ Jehova thakame yaku mũtharaba-inĩ no ndigũ thakame yaku mũtharaba-inĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩrĩ ona hinya wa gũtũtheria rũciinĩ rũrũ rwega ĩrĩ ona hinya wa gũtũtheria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ĩrĩ ona hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa Jehova wa gũtũhotanĩra nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũna mbere ya guoko gwaku mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mbere ya ũthamaki waku Baba we wĩna hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa wa gũtũtua ũrĩa ũngĩenda mũrĩithi mwega rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ twagũthaitha tũtherie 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 reke tu twĩtĩkĩrĩke mbere ya ũthĩnjĩri waku reke tu twĩtĩkĩrĩke mbere ya kĩgongona gĩaku reke tu twĩtĩkĩrĩke mbere ya ũtungata waku reke tu twĩtĩkĩrĩke mbere ya ũthamaki waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ithuĩ tũkwĩhagia oro mũthenya Mwathani nĩ ithuĩ tũkwĩhagia rũciinĩ Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhagia ndagĩka na thaa Ngai witũ nĩ ithuĩ tũkararagia maathani maku Jehova nĩ ithuĩ tũregaga gwathĩkĩra mũgambo waku no rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai wa matu-inĩ ithuĩ Ngai ithe witũ tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩtũmenyete Jehova Ngai wa matu-inĩ atĩ arĩa maiguaga na magathĩkĩra maathani maku arĩa maiguaga na magathĩkĩra mũgambo waku nĩ kũrĩ na indo nene Ngai ithe witũ na maũndũ manene na ma ũtugi iria ũrarekereria nĩ tondũ wao iria ũkũrekereria nĩ tondũ wao iria ũkũrekereria nĩ tondũ wao kũigua na gwathĩkĩra mũgambo waku Jehova gĩtũtherie tu nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Mwathani gĩtũtherie tu Baba kũrĩa tũragĩte gwathĩkĩra mũgambo waku ũrekere Mwathani rĩrĩa tũragĩte gũthikĩrĩria kayũ gaku Jehova tũrekere no tũtherie kũrĩa tũraremeire ũhoro waku ũrĩa tũraremeire kiugo gĩaku ũrĩa tũraremeire ũthĩnjĩri waku ũrĩa tũraremeire ũrĩithi waku Ngai witũ Jehova tũrekere ũtũcokererie rũũru-inĩ rwaku ũtũcokererie kiugo-inĩ gĩaku Ngai nĩgetha mũthamaki wa thamaki twĩrĩagĩra na twĩnyuagĩra twĩkenagĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twĩkenagĩra twĩ kiugo-inĩ gĩaku twĩkenagĩra twĩ ũrĩithi-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai rĩu na twĩhokera rũciinĩ rũrũ oro ũguo tũ rĩu na twĩhokera rũciinĩ rũrũ nĩ kwagĩrĩra
Tunatwĩhokerera rũcinĩ rũrũ nĩ gũthera. Tunatwĩhokera rũcinĩ rũrũ Baba nĩ ũrĩa tũgũkenetie Mwathani. Watwĩhokera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa wendo waku tu, nĩ ũndũ wa tha ciaku tu Baba. Ona nĩ twakũũrana Mwathani, aithi witũ twagũthaitha tu Baba. Kũrĩa tũroranĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu, kũrĩa tũroranĩtwo nawe nĩ tondũ wa mehia, kũrĩa tũroranĩtwo nawe nĩ tondũ wa kwaga gũkũigua Ngai. Ithe witũ tũiguĩre tha, tũiguĩre tha tu twĩ mbere yaku Mwathani tũgĩgũthaitha. Tũiguĩre tha tu Baba, tũiguĩre tha tu Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha tu we mũtwendi ma, tũiguĩre tha tu we ũtwendete, tũiguĩre tha tu we ũtwĩciragia meciria mega, tũiguĩre tha tu Ngai ithe witũ. O we twĩtanĩtio nawe, o we twĩtanĩtio na ũrĩithi waku, o we twĩtanĩtio na ũthamaki waku Ngai. We wĩ igũrũ rĩa gatatũ mũthamaki wa thamaki. We ũĩ kũrĩa mbura yumaga, we ũĩ kũrĩa itugĩ iria inyitĩrĩire thĩ irĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩwe tũrakaĩra. Rũcinĩ rũrũ tũtherie twĩtĩkĩrĩke, rũcinĩ rũrũ tũtherie twĩtĩkĩrĩke. Tunaomba tu kibali chako Jehova, tunaomba tu kibali chako Jehova mfalme mkuu, tunaomba tu kibali chako mbele zako mfalme wa ajabu, maana hakuna kama wewe. Sisi ni wanao Jehova Jire, sisi ni wanao Jehova Nisi, sisi ni wanao Mungu wa Israeli. Wakuomba kama wanao Baba, wakuomba kama Baba yetu. Ukatusikia asubuhi ya leo, ukatutegea sikio lako Jehova. Tondu wi mutheru Ngai, itikira gututheria tu Ngai, itikira gututheria tu Ngai. Reke tutwĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai, ũkũrutĩre igongona mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tutwĩtĩkĩrĩke mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki, ũgũtungatĩra mũrĩithi mwega. Reke tutwĩtĩkĩrĩke mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, ithe witũ gũgũthathaiya. Reke tutwĩtĩkĩrĩke mbere ya gĩtĩ gĩaku gũtũũra muoyo Jehova, gũkũrutĩra igongona rĩa ũgooci. Reke tutwĩtĩkĩrĩke mũthamaki wa thamaki. Ngoro yaku Mwathani nĩ ĩkũnyoteire, ngoro cia athĩnjĩri nĩ ikũnyoteire, ngoro cia atumia anake na airĩtu nĩ ikũnyoteire, ngoro cia athuri gatũrũme ke riri nĩ ikũnyoteire mũrĩithi mwega. Nĩkĩo tũragũthaitha ũtũtherie, nĩkĩo tũragũthaitha ũtũtherie, nĩkĩo tũragũthaitha ũtũtherie. Nĩ tondũ wa ngoro ici nyotie, nĩ tondũ wa ngoro ici nyotie. Turekere tu Mwathani, turekere tu no tũiguĩre. Yeah.
nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo mwathani witũ Jesũ Kristo ĩwetheragia na ĩkamũra ĩgatheria mĩtũrĩre ĩgacenjia. Twatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ tũgĩgwĩta na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa Danieli 9 marĩa marauga atĩ rĩrĩa Danieli aguũkĩirwo na akĩmenya ũhoro wa ũrĩa ituĩro rĩtuĩrĩirwo bũrũri wake, we nĩguo anjirie gũgũthaitha na gũgũkaĩra na agĩtũma kũgĩe na mathaithana. Ũguo noroguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki, tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9. We Ngai tũgũthathaiya na tũgũthaithe mũthamaki Jehova Ngai tũgũtungatĩre ũrĩa ũkwenda. Ũgĩtuga ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ twamũneana na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku nĩ tondũ thĩnjĩri wambĩrĩria thaa ici. Tumũra kanua gaku nĩ tondũ nĩ twahoya Ngai na twamwĩra atungate ũrĩa kwenda. Tumũra kanua gaku thaithanĩra ndungata ya Ngai, reke gĩthĩnja na gĩthaithana ĩhũthĩrwo nĩ rũgendo. Tũma kwehere ũmũ wothe thĩinĩ wa kĩgongona. Thaithanĩra ndungata ya Ngai mĩgwete na marĩtwa. Theria njĩra ciothe hamwe na bamĩrĩ yayo mũgwete na marĩtwa kũringana na ũrĩa ũkũhotithio nĩ Roho Mũtheru. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia na ndagũthathaiya. Thengio mũthamaki nĩ tondũ wa ihinda rĩakwa rĩrĩa ũnyamũrĩte Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jehova ũnduĩte mũira na matigari. Ngai wakwa nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tho kahe mũthĩnjĩri waku Bishop John Gĩthirĩ mũthamaki wa thamaki magĩteithania na Bishop Rachel Wangari mũthamaki. Awa mũthingu nyita meciria make rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nyita roho wake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nyita ngoro yake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Awa mũthingu arorokio thĩnjĩri waku thĩinĩ wa ngoro yake. Reke ngoro yake yororoio nĩwe ta nyama mũthamaki. Reke magũrũ make maharũrũkĩrwo nĩ hinya wa matu-inĩ. Reke moko make maharũrũkĩrwo nĩ ũhoti wa matu-inĩ, nĩgetha rĩrĩa rĩambararia guoko Ngai wĩ matu-inĩ waigue mathaithana. Nĩgetha kĩrĩa egũgwĩtia Ngai ũkinyie mũthamaki, kĩrĩa egũkwĩra gĩkinye mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ekwenda gũtuĩke ũguo mũthamaki. Thengio nĩ tondũ wake Jehova Ngai arĩa marĩ muoyo. Ona tũtanagĩa nda-inĩ cia maitũ nĩ woĩ Ngai atĩ tũgakorwo tũrĩ ituanĩra-inĩ rĩa Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai nĩ ũkũmwenda na nĩ ũkũmũhũthĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani. Ihinda rĩrĩ rĩa thaa ici na ndagĩka ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria, tũkĩmenya we wĩ Ngai na wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Kĩmũthamakĩre Baba nĩ tondũ no tũkũhoire rũcinĩ. Ũthamaki waku Ngai tũtirĩ tũraũmenya na tũtirĩ tũrakinyia kuota. Kũrĩa ũkwenda gũtũceria kũmũhĩtũkĩra mũthamaki wa thamaki, nĩkuo twahoya na twohorithia na twarekererithia Mwathani. Igũrũ rĩmwathĩrĩrie na rĩmũthamakĩre, igũrũ rĩmũtuge na rĩmũtungatĩre, narĩo rĩamũtuga na rĩamũtungatĩra mũthamaki wa thamaki. Ũcio nĩ wĩra mũnene na nĩ wĩra mũritũ mũthamaki wa thamaki. Na ithuĩ moko maitũ reke maikare mambararĩte, nĩgetha twambararie moko make na igũrũ, na nĩgetha Ngai matigacoke thĩ tũhotwo nĩ mbara, na nĩgetha matigacoke thĩ tũrwo nĩ mbara. Awa mũthingu tũhotithie tũrĩ atumia kĩgongona-inĩ, tũhotithie tũrĩ athuri kĩgongona-inĩ, tũhotithie Mwathani tũrĩ anake kĩgongona-inĩ, tũhotithie mũthĩnjĩri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũgĩtungata ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, ũkĩmwambararia Baba, ũkĩmũnyita ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, tondũ nĩ waku na nĩ wĩra waku Mwathani. Mũtuge na ũtugi wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hinya wothe umaga guoko-inĩ gwaku Ngai. Amen. Ũtorania wothe umaga guoko-inĩ gwaku Ngai witũ. Thengiũ we mũrũi wa mbara. Thengiũ Ngai. Thengiũ we mũhotani. Thengiũ Ngai. Nĩ twakwanĩrĩra mũno twoiga nĩ thengiũ. Thengiũ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Gĩtherie Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ. Gĩtherie Baba. Eheria ndume ĩrĩa ĩho. Eheria Mwathani. Eheria marima marĩa menjetwo. Eheria Ngai. Eheria ithukĩ iria cigĩtwo. Eheria Mwathani. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩguo Ngai. Nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Amen. Jehova, garũrĩra andũ aku muonere na mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku, nĩguo Ngai, nĩgetha makũmenye mũno
nigetha magutaũkuo muno ona nigetha makwende muno. Amen. Nitwehitha muno moko-inĩ maku Ngai, Ndĩ Ngai. nitwehitha muno moko-inĩ maku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhitha Baba. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha Mũiguĩre na tha Ngai. wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, Twarana nake wĩtĩkĩre Baba. kũreka ũthĩnjĩri ũyũ na ũtungata ũyũ ũgacĩre, Ndĩ Ngai. na weherie mĩhĩnga yothe, Yeherie Baba. weherie gĩkuũ gĩothe, Yeherie Ngai. weherie nduma yothe, Yeherie nĩgetha Baba. rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Nĩguo Ngai. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Amen. nĩ niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Nĩguo Ngai. niĩ wĩhokeire mũthĩgi, Amen. na ndikarĩte ta kwenda gwaku, Nĩguo Ngai. ndikaire ũrĩa igũrũ rĩngĩenda. Nĩguo Baba. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, Gũtherie na ndahoya ũamũre. kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mũiguĩre tha Nĩ tondũ Ngai. wa ũtungata ũyũ Ngai, Amen. nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Mwathani, Amen. rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, Thengio Ngai. warĩtie na njĩra ya iroto, Thengio ona Ngai. ũkaria na njĩra ya cioneki. Nĩguo Baba. Ikuũ ciothe irathĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona, Nĩguo. mĩguĩ yothe ĩrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, Ĩĩ. tũramĩhũndũra tũkamĩcokia kũrĩ arĩa maramĩikia Thĩinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa wa rĩa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Irumi ciĩ rĩera-inĩ iria tũrumĩtwo nacio nĩ twacikanja, nĩ twaciharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Roho wothe mũũru ũikĩtio nĩgetha ũtũrigithie ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũtariĩ, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ nĩ diviners, nĩ arĩa mohaga, nĩ arĩa maragũraga, nĩ arĩa mahingaga, nĩ ndamamomora, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru ũkinyĩrĩre arĩa Ngai mehumbĩte mathaga, nĩgetha mathatie wĩra waku. Mathaga mao ndamagĩra kĩene, hinya wao ndawagĩra kĩene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ruo, twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩeha, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũtarania, twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩmako, twĩ ihinda-inĩ rĩa guoya, guoya mũnene mũno. No nĩ tondũ guoya nĩ iherithia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndaregana na roho wa guoya, nĩ ndaregana na roho wa kĩmako, nĩ ndarega kĩgongona gũthitũrwo, andũ a kĩgongona kũmakio, athuri aya mamakio matiĩ maka, atumia mamakio matiĩ maka, anake na airĩtu na ciana nyinyi ciamakio itiĩ maka, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai, ndahitha kĩgongona gĩkĩ harĩ we mũrĩithi mwega. Amen. Thank you, Lord. Roho wothe wa gũthangania nĩ twaregana naguo. Twaurega. Roho wothe wa nganja, roho wa thiea nĩ twaũkararia Twaũkararia. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wĩ Ngai ũtacenjagia, Nĩguo Ngai. wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Amen. wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Amen. wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩguo Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, Nĩguo Baba. nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ twakũnenehia mũno,
Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrarutire igongona rĩega na rĩretĩkĩrĩka, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Maya nĩ moko ma ũhotani, maya nĩ moko ma ũmenyereri, maya nĩ moko moĩ gũtungumania na gũtira wega, maya nĩ moko ma mbararagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twahoya kũnyihio nĩwe, twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũreke tũgũtungatĩre na mana roho, tũteithĩtio nĩ kiugo gĩaku, tũteithĩtio nĩ roho waku mũtheru, tũteithĩtio nĩ ũrutani ũrĩa wa ma na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twaiga wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndatuanga magongona mothe marutĩirwo rĩera rĩrĩ, ndaharagania magongona mothe me rĩera-inĩ, ndaharagania magongona me thĩinĩ wa nyũmũ, ndaharagania magongona mothe mararutĩrwo rungu rwa iria. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ya ũthamaki wa nduma, nĩ ndamĩharagania, nĩ ndamĩharagania, nĩ ndamĩharagania, nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wothe wa nduma, kũrĩa wĩhithĩte na kũrĩa ũikarĩte, ũrĩa wĩrehete na ũrĩa ũtũmĩtwo, nĩ twaũrutũrũra, nĩ twaũrutũrũra, nĩ twaũrutũrũra, nĩ twaũrutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ hinya, we Ngai mwĩhokeku, nĩ ndagũtũgĩria. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie, reke gwĩtĩkĩrĩka kuonekane, tũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha mathaithana marĩa tũgũgũthaitha Ngai ũtũthikĩrĩrie no twamũkĩrie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndoiga wĩ Ngai. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha Ngai wĩke namo o ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ nĩ twenengeranĩte harĩwe Mwathani, ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ruo nĩ rũingĩ, maithori nĩ maingĩ, mĩnoga nĩ mĩingĩ, no ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai maruo-inĩ maitũ, wĩ Ngai maithori-inĩ maitũ, wĩ Ngai mĩnoga-inĩ itũ, wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andu. Rĩrĩa wĩna inyo menye wega, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩ, oiye nokire na ngoro menye wega. Meciria ma mwĩrĩ nenda gũgatiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri, na oĩ arĩa maregire ono makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, matirĩ no turo gwa ithe witũ,
kuria metereirwo na mwaki-inĩ nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendagatea mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nao arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ ĩno turogwo ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nawe wĩoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkaoye ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ oiye arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no turogwo ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki nao arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no turogwo ithe witũ kũrĩa metereirwo mwaki-inĩ nawe icũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake etirwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakũra ithe witũ nawe icũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nginya nawe ndũgathikĩrĩrie rĩrĩa wĩna inyo menye wega kĩrĩndĩ nao arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ rwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ nawe ũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendagatea mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo atuĩke tĩri woiye wĩoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenyega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga wĩ guoko-inĩ gwake ndũka na ithuĩ twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ ũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya nĩ guoko-inĩ gwake ndũka
tona ithuĩ twĩoke Mwathani rũgendo-inĩ tũmũmenyega tarĩ nganja ana tuona thĩna rũgendo-inĩ wĩguoka-inĩ gwake nduka twowoie arĩa maregire arama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ no turo gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nawe iũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke thinaĩ arĩa maregire arama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ no turo gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nĩwoie kũrĩa metereirwo naoĩ kũrĩa metereirwo oie kũrĩa metereirwo na ithuĩ twĩoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake oie wĩguoka-inĩ gwake oie wĩguoka-inĩ gwake na ithuĩ twĩguoka-inĩ gwake wĩguoka-inĩ gwake naĩ arĩa maregire arama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ no turo gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki naĩ kũrĩa metereirwo naĩ kũrĩa metereirwo nawe wĩoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake nawe wĩguoka-inĩ gwake wĩguoka-inĩ gwake
makarabo. Ora balabora kaya la bora kana lushine lolo kai. Ina makara barakata yala. Makana makana bora kaya. Ina masakata yala balako. Ikiana makana makara balabo. Labokana makara bakaya. Ikayana makata yana makana masala kaya. Makana makana bora kana bayala bora kana. Mara makata yana makana Jehova. Wewe wiki hati witu. Oito tiki ota tutare na wetago daida. Toikorokera no shine roho mode. Jehova ikorokia roho waku no shine roho modamaki. Ikorokia inya waku kiroko na inegeke modamaki. Nigetha muthenya wothe ukorwo muthenya waku wanya Jehova. Muthenya uria tumite kuria wothe tumite tukite gwetha uthio waku Ngai. Ndugaturorerie na kungi muthamaki rucini rwa umuthi. Turorerie uthio waku twaguthaitha baba witũ. We nĩwe tũbatarĩtio nĩwe mũthamaki. Ngoro citũ ibatarĩtio tu nĩwe mũthamaki rũcinĩ rũrũ. Meciria maitũ mĩĩrĩ itũ ĩbatarĩtio tu nĩwe mũthamaki. Kĩgongona gĩkĩ gĩbatarĩtio tu nĩwe mũthamaki witũ. Jehova mũthamaki ũrĩ tha nĩ twakũhoya. Ikana makara bakataya na makaya na maya. Ina masakana makara burakatayana. Makana makara burakayana maya. Ina masakana makara. Makana makara burakaya. Ikiana masakatayana. Makana makara kayana barabo. Labokana makatayana makara. Ikayana makana maya labosaraya. Makatayana makara burakaya. Ina masakana makara Jehova. Makara burakayana maya labo. Okiana masakana Jehova. Makara burakana maya lakatayana makana. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre. Rĩarire mũcoige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru tondũ rĩ hinya. Ũhoro rĩa maiguire na matu na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota. Nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro rĩa maiguire na matu na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ningĩ mauta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro rĩa maiguire na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ciana cia Jakobu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro rĩa mwaiguire na matu na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga Juda
Murita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maime muoyo uara rĩa mwaiguire na matu na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire marutwo Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa uara rĩa mwaiguire na matu ekire ũrĩa mũndũ erire Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao uara rĩa mwaiguire na matu na makĩona ũhoti wa Jehova nĩagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩrĩ theru na na nĩ rĩamũre nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru tondũ rĩ hinya uara rĩa mwaiguire na matu na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire twakwĩnyihĩria mũno tondũ wĩ Ngai twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega twakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru nĩtwenyihĩria rĩĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru nĩtwenyihĩria rĩĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru twenyihĩria rĩĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru Ngai nĩwe watũmanire kũrĩ ndungata yaku Musa oige rĩtikagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru Jehova ũhoti na hinya waku nĩ wonekanire thĩinĩ wa itũũra rĩa bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa ciama iria waringire rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩohoraga rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩhonagia rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheragia gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩo Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ tha we mũrĩithi ũrĩ thayũ we mũrĩithi ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu we ũtũrĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ we Ngai ũtacenjagia tũtiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia tũtiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera tũrekere waganu wothe Mwathani ũrĩa ũratwerekeria gĩkuũ-inĩ gĩtarĩ gĩkinyu rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma tũrekere Ngai nũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtĩirie mũno nĩ twaganĩte mũno waganu witũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũthambie no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ ithuĩ tunĩte maathani waku 10 nĩ ithuĩ tũthũkĩtie ciathĩ na thabatũ ciaku rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũra ho rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha
tuthambie no tutherie mwene thayo, tuthambie no tutherie mwene riri, ritwa riaku rirogocwo. Thengio Ngai kigongona kiama, o mundu ni atumure kanua gake, tuhere mawihia na mawaganu maitu, tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe ũhoti, Ngai kigongona kiama ũhoti ũrĩa ũrĩho, hinya ũrĩa ũrĩho, tumere nĩ tũhĩtĩtie na nĩ tũkumbũra mehia maitũ, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ĩtariĩ, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ĩhana, nĩ tondũ wa kũinainio gũkũinainio, nĩ tondũ wa ruo na mbugĩrĩrie kũiguĩka. Ngai tũrekere no tũhithe. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu make winengeranĩte mbere ya Ngai.
Twagutia muno Ngai, twagutia muno mwene ũhoti, twagutia muno mwene riri, we ũthambagia na ũgatheria, rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jehova Ngai kĩgongona gĩa ũtheru, rĩtwa rĩaku nĩ twarĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. We mũrĩithi ũrĩ riri, we mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ twakũgoca mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na andũ ake, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, ndukae kũiruo ngoro nĩ ithuĩ, ndukae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndukae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Thĩna ĩ moko-inĩ maku, twĩ harĩa hatwagĩrĩire, tũgĩgũthaithathaithĩka, tũgĩkwarĩria tũthikĩrĩrie, tũgĩgwĩta twĩtĩke Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku, ndamahitha kĩgongona-inĩ gĩaku, ndamaneana kũrĩ we mũrĩithi mwega, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ithuĩ tu wĩra wa moko maku, ndũgatũtiganĩrie tũkĩrĩraga maithori, ndũkage gũtũthikĩrĩria tũgĩgũthaithaga, ndũkae kwaga gũtwĩtĩka twakaya. Wĩ Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Thank you Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, ti itherũ we wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Yene gwenda Ngai umenyage, nigenaga muno niwe,
tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uwe. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ugiragia ngue, ungithengia hinya waku. Ndingetindaga thakamwe We muthenya ona utuku ni umenyagirira wega, maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ungithengia hinya waku. Ingĩtindaga thakamwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uwe. Nawe mũthenya ona utuku nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uwe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ungithengia hinya waku. Ndingĩtindaga thakamwe irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uwe. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ugiragia ngue, ungithengia hinya waku. Ndingĩtigaga thakamwe irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba
ciothe nowe we irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe we nawe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguage no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe we muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngĩthengia hinya waku ũngĩthengia hinya waku ũngĩthengia hinya waku niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngĩthengia hinya waku muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe agia ngwe ũngĩthengia hinya waku ti-itherũ we wĩ Ngai. Ngai menya nĩ gũkwenda tũkwendete. Ngai menya nĩ gũkwĩrirĩria tũkwĩrirĩirie mũno. Ngai menya nĩ gũkwambararia tũrakwambararia na gũgũthaitha mũno. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Gũtũ gwaku nĩ gũtũigue. Ritho rĩaku nĩ rĩtũrore. Tũgĩgũkaĩra mũrĩithi mwega. Tũgĩkwambararia mwene ũhoti. Tũgĩgũtũgĩria mwene riri. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Amũkĩra ngatho citũ Jehova. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twoiga we wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tondũ wĩ Ngai. Ritho rĩaku reke rĩtũrore. Matũ maku reke matũigue.
tondu ti itherũ we wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio. Nĩndagũthathaiya mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai mwene tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene hinya, we Ngai mwene riri. Nĩtwakũinamĩrĩra, nĩtwakũgoca, nĩtwagũtũgĩria. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno. Ngai witũ, nĩtwoiga wĩ Ngai, twagũthathaiya mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ ũgũtũigua, nĩ ũgũtũthikĩrĩria, nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, nĩ rĩarahũraga cionje, nĩ rĩarahũraga arĩa makuĩte, nĩ rĩarahũraga arĩa morĩtwo nĩ hinya. Arĩa matarĩ ũhoti nĩ rĩmaheaga ũhoti, arĩa matarĩ maitho nĩ rĩmahingũraga, arĩa marwarĩte mahu ma mũthuthuma, rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩmahonagia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twoiga wĩ mũtheru, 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 twoiga wĩ mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mwene hinya, mwene ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai wohoraga. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtuohera, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhonia, nĩ thengio nĩ gũtũigua, nĩ thengio Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩrĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩrĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ kũririkana athuri, nĩ thengio nĩ kũririkana atumia, nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra, nĩ thengio mwathi mwega. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũrũ wa Daudi, we wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũinamagĩrĩrwo na ũgatũma rwĩmbo rũcenjie igũrũ, rwĩmbo rũkũrũ rũkehera, gũkainwo rwĩmbo, ũkerwo we nĩ wagĩrĩire nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ũkerwo we nĩ wagĩrĩire nĩ athuri arĩa 24. Ti itherũ nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa kĩgongona nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa andũ aya nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa athuri aya nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre wa atumia nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa airĩtu na anake na ciana nyinyi. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire,
twoiga nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, we nĩ wagĩrĩire mũikarĩre-inĩ witũ, we nĩ wagĩrĩire mumagarĩre-inĩ witũ, we nĩ wagĩrĩire twakanja kaburi karĩa tũrerekagĩrio nĩ twagathika, nĩ twathika tũburi tũrĩa tũrerekeirio nĩ ndaimono, premature death, nĩ twathika ikuũ ici ciothe tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũreganĩte na premature death, tũkaregana na spiritual death. Nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia gĩkuũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We gĩkuũ gĩkĩrĩ rũbora rwaku rũkĩrĩha, rũbora rwa gĩkuũ nĩ ruo mehia, naguo hinya wa mehia nĩ watho. Nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ. Tũtiĩthira, tũtigũkua, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ. Ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩ twaclaim, matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakinyĩra matukũ ma ciana citũ, twakinyĩra matukũ maitũ, na nĩ twametia na twamahitha na twamagitĩra thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ twaregana na mĩrimũ, nĩ twaregana na ndwari, nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ĩrathondekerwo kusimu, mĩrimũ yothe ĩraharĩrĩrio nĩ ndaimono. Nĩ twamĩrega, nĩ twamĩrega, nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgũthaithe. Ritho rĩaku rĩarora reke rĩtuone, ritho rĩaku rĩarora reke rĩtũtaũkwo na rĩtũmenye. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra tũririkane Jehova. Tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ riri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Arĩa matwendagĩra ũũru na arĩa matwĩriragĩria tũkuĩte, arĩa matwĩriragĩria tuonjete, arĩa matwĩriragĩria twĩirima, tũtiĩthira na tũtiĩhuka, tũtiĩthira na tũtiĩhuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matuorotaga tũkiumagana na tũkĩhũndũka, arĩa morotaga ngari citũ, arĩa morotaga miumagarĩre-inĩ itũ, Jehova nĩ twakanja mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ. Ndakanja mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩario yothe yarĩtio nĩ ũndũ wakwa, mĩario yarĩtio nĩ ũndũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, yothe ndamĩharũrũkia kusimu, ndamĩharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, iguĩra andũ aku tha mũrĩithi mwega. Jesũ kĩgongona kĩa ma, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩrĩ nĩ ihinda watũhe rĩa gũgũthaitha, rĩa gũgũtũgĩria, rĩa gũkwambararia, rĩa gũkũnenehia. Jesũ amũkĩra gũthaithana gwitũ. Tũiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nditiga kuga Baba nĩ wega,
tondu ni unjui mbere ũrĩa ngui nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ndĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo niĩ tondũ nĩguo nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga nĩkĩo ndoiga gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie tũtigairie ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba nĩguo wonire nĩ wega kĩreke nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra mwathani ndongoria nyume bũrũri nĩkĩo ndoiga gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũtigairie tũtigairie amen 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 Bwana asifiwe sana hura rũhĩ rwega na uge amen Bwana asifiwe sana reke tũikare thĩ ũhumbũrie kĩrĩkanĩro gĩaku namba 11 ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ na nĩ chapter cigana Bwana asifiwe sana namba 11 twakinya hau nĩ ibuku rĩrĩkũ kĩambĩrĩria 7 Ngai amũrathima andũ arĩa me kũrĩa kũraihu nĩ mokoke andũ matige gũikara kũraihu ta maretigĩra
na roho wa guoya nĩ wa Saitani ti witũ. Ũguo wona gĩtĩ kĩ mbere ũikarĩre kĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ na kiugo gĩake, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩtĩkia na kũhoya Ngai nĩgetha Ngai eke ũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maandĩko tũĩ, nĩ maandĩko ũĩ, na maandĩko maya tũtithomaga to mũtithomeirwo kana mũtimoĩ, na tũtithomaga ma kũmakia andũ, tũthomaga to nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtithiraga fashion. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 7 na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana kũrĩ ũrĩa tũkwĩbanga tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, tondũ hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Ya mahoya. Biacara ingĩ nĩ cigagwo thĩ, maũndũ mangĩ nĩ maigagwo kando, tondũ kwĩ ihinda andũ mabatiĩ gũtaũkwo. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aririe akĩgerekania andũ a Ngai na nyoni, akiuga thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩkĩo ndakwĩra tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ wega gũtaũkwo. Twĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7, twambĩrĩrie oro hau 1. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we mwene. Toiga ũguo, tonya we mwene. Uga na hinya. Uga na hinya. Na nyũmba yaku yothe. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa Ngai witũ arenda nĩwe. We nĩwe ũrendwo ũtonye thĩinĩ wa hema. We nĩwe ũthurĩtwo ũtonye thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Tonya we mwene na nyũmba yaku yothe thabina thĩinĩ. Nĩ ũndũ we nĩwe nyonete wĩ mũthingu harĩ niĩ rũciaro-inĩ rũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ woneka arĩ we mũthingu rũciaro-inĩ rũrũ. Na rĩkorwo Ngai atũiguĩrĩra tha na twĩtĩkĩrie tũtonye thĩinĩ wa hema-inĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rũciaro-inĩ rũrũ ruogomu rũtũrĩku, rũciaro rũtaiguaga, rũciaro rwetirwo nĩ Johana rũciaro rwa nyoka, rũciaro rwa nduĩra, tuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tuonekana thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya Ngai. Tuonekana thĩinĩ wa thabina-inĩ ĩno ya Ngai. Ngai agĩ-confirm mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, we nĩwe nyonete, rika-inĩ rĩaku nĩwe thurĩte, rika-inĩ rĩaku nĩwe nyamũrĩte, rũciaro-inĩ rwaku nĩwe thurĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we, tonya, tonya. Ritho rĩa Ngai rĩrogũkorerera ũthingu-inĩ. Ritho rĩa Ngai rĩrogũkinyĩrĩra ũgĩka wega. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona na rĩgũ-confirm we nĩwe nyonete na we nĩwe thurĩte
nawe nĩ wenyamũrĩte. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona, ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana gatagatĩ-inĩ ka rũciaro-inĩ rũrĩa ũciarĩtwo thĩinĩ waruo, gatagatĩ-inĩ ka rika-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, gatagatĩ-inĩ ka arata-inĩ aku. Ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana. Ritho rĩa Ngai rĩgĩkũrana Nuhu, rĩkĩmwĩra Nuhu, niĩ nĩwe nyonete, niĩ nĩwe nyonete. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ kana kĩa a maitũguo na airĩtu a maitũguo, ritho rĩa Ngai rĩakuona. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ritho rĩa Ngai no rĩkuone. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ ga itũũra, ritho rĩa Ngai no rĩkuone. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩkĩona Nuhu gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Na rĩonire Nuhu hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya kĩeha, hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Haleluya. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona. Ritho rĩa Ngai rĩrogũcũthĩrĩria. Ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Ritho rĩa Ngai, Bwana asifiwe sana. Ona mwaki ũngiuma na igũrũ ũke, rĩrokuona na rĩgũthare mwaki-inĩ ũcio. Ona mũiyũro ũngĩiyũra thĩ yothe, ritho rĩa Ngai rĩrokuona. Ririkana korona ĩrarĩ kuo, na ĩgĩtiga andũ aingĩ na irema na maũndũ matiganĩte, na ngĩmwĩra thĩ nĩ yacenjia na ndĩgũcoka ũrĩa yatariĩ. Tũriumaga kĩgeranio-inĩ gĩkĩ tũkaingĩra kĩgeranio-inĩ kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũngĩũtangatha mũno. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ gũtiramakania ta korwo nĩ wĩyohithanĩtie na Ngai, na ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mũiyũro-inĩ ũcio. Ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mĩrimũ-inĩ ĩyo. Ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mathĩna-inĩ macio. Ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona ng'aragu-inĩ ĩyo. Nuhu akĩonwo nĩ Ngai mũthiro-inĩ. Nuhu akĩonwo nĩ Ngai hatĩka-inĩ ya mbura nene, hatĩka-inĩ ya maĩ maingĩ. Ritho rĩa Ngai rĩkĩmũrũthĩrĩria. Na ritho rĩa Ngai rĩa kũrũthĩrĩria, hatirĩ nganja no ũkũhonoka. Na nĩwe ũgũthura arĩa ũkwenda kũhonoka nao. Ritho rĩa Ngai rĩa ndũthĩrĩria na rĩa nyona, ngwenda kũhonoka na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngwenda kũhonoka na kĩgongona kĩa Ngai. Na Ngai angĩkorwo nĩ ũnjiguaga na nĩ ũrĩ tha, ritho rĩaku rĩngĩnyona mũthiro-inĩ, hatĩka-inĩ, ruo-inĩ, kĩeha-inĩ, ũkĩhonokia ritho rĩaku rĩnyonete, ũrohonokeria athuri aya, ũrohonokeria atumia aya, ũrohonokeria anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ritho rĩaku rĩanyona nĩ rĩanyona. Na kĩrĩa ngũnyita na guoko, Jehova ndwĩtiga na thutha, na gĩtiĩtigwo ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩakuona, Bwana asifiwe sana, nĩ rĩgũkuonia harĩa ũkũingĩra, nĩ rĩgũkuonia ihonokero, nĩ rĩgũkuonia rĩũrĩro, nĩ rĩgũkuonia harĩa ũkũhũmũka. Ngai aroreka ũhũmũke hau ũrĩ, ũhũmũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũhũmũke wega-inĩ wa Ngai, na ũhũmũke ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ritho rĩa Ngai rĩkwerekeire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, na twĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7 kwambĩrĩria 1. Nake Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we mwene na nyũmba yaku yothe thabina thĩinĩ, nĩ ũndũ we nĩwe nyonete wĩ mũthingu harĩ niĩ rũciaro-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio-inĩ ũyũ na rĩkorwo tuoneka tũrĩ athingu, nĩ tuonekaga ta tũrĩ irimũ mũno, nĩ tuonekaga ta tũhotetwo mũno. No wĩtĩkio-inĩ ũyũ, ũrimũ-inĩ ũyũ, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũgũikara ũrimũ-inĩ, no Ngai witũ ndegũka ũrimũ-inĩ, egũka na atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Egũka na atũhonokie, na ndekuona ũrimũ witũ, ndekuona ũkunderu witũ wa meciria, ekuona andũ mamwendete na andũ mamwambararagia rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Na rĩrĩ,
nyamu o yothe ya muthemba utari mugiro ri wiyoere mugwanja mugwanja o njamba na nga yayo nacio nyamu mithemba iria ĩ mĩgiro ri wiyoere o muthemba igĩrĩ njamba na nga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuri andu mari uhoi-ini wa mihianano, andu me migiro, no Ngai ndekwaga kwiyoera athuri kuo, Ngai ndekwaga kwiyoera atumia kuo, Ngai ndekwaga kwiyoera anake kuo. Airitu no mekuoywo kuu kuri migiro. Mwathani arogocwo. Airitu no mekuoywo, anake no mekuoywo, airitu no mekuonekana, atumia no mekuonekana, athuri no mekuonekana, no ni andu tui me mugi. Ihinda ria kuhonokania ria Ngai ni riri. Ihinda ria Ngai kwarahura na uhonokio-ini ni riri. Mwathani arogocwo. He hindi turaragia na mundu mwe ari thiini wa bururi-ini umwe, akinjira uria kuhana na uria guikarite, na aranjira andu aria mahonokete, andu meigweta, andu me ngumo, andu monekaga ta matangihonoka tondu ni ihinda ria gwithara. Mwathani arogocwo. Nyamu yothe ĩ mugiro Nuhu erirwo ndageke atia, ndakae gwika atia, oe ya njamba. Bwana asifiwe sana. Mundu wothe wi mugiro eigua na emenya Ngai no ekumuhono, Ngai no egwika atia. Aria mari uhoi-ini wa mihianano muigue na munyite, we igua. Bwana asifiwe sana. Aria mari magongona-ini ma uhoi wa mihianano mweigua. Ona muri mugiro hema no muhinguriirwo, ona muri na thina muingi hema no njike atia, hema no njike atia, hema no hingure. Na tutire na hinya wa kuhingiriria andu honokio-ini, tutire na hinya wa kuuga aya matikuingira aya ti aitu. Mwathani arogocwo ati aya ni waitu. Nuhu akirwo nyamu ciothe nginya iria iri mugiro ucihingurire ucingirie thabina. Mwathani arogocwo. Na tondu giki ni kigongona kia Ngai ni kihingure murango. Mundu wothe wina mehia na wi mugiro ingira umbure na uge Jesu ni mwatha, tondu mwene hama no ekuhinga. Mathina ma thi matie thira, maruo ma thi matie thira. Mwathani arogocwo. Kieha na maithori gitiguthira. Na ndakwirire ndukanambararie moko uge ni twahinga mbura ino, ni twarugamia maundu ma matikana tukore ori kana ugage cindwe, na nĩ indo cia Ngai cia mbara cirute. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ rĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja o njamba na nga yayo, wĩke ũguo nĩgetha mbeũ ciacio itũũrio muoyo gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo gũkũ thĩ guothe, amen, Ngai amũrathime. Gũkũ thĩ nĩ gũkorwo rĩu nĩ hatigaire matukũ mũgwanja, haha niho thĩna ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtigaire matukũ, toigana hinya, nĩ hatigaire matukũ, mbura ĩtaneka atia. Bwana asifiwe sana. Nĩ hatigaire matukũ, mbura ĩtaneka atia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanoiria mbura thĩ yothe. Nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanarekereria kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria. Mbura ti njuru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kuura. Na tũriumaga lebo-inĩ ĩno ya mathĩna tũkaingĩra lebo-inĩ ĩno ĩngĩ. Tũriumaga lebo-inĩ ĩno tũkaingĩra lebo-inĩ ĩno ya mathĩna, tondu tũgũikara tũkĩririkanagio nĩ Ngai atĩ niwe mwene hinya, niwe mwene ũhoti, niwe mwene maũndũ. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ.
naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ wĩyoere mũgwanja mũgwanja o njamba na nga yayo wĩke ũguo nĩgetha mbeũ ciacio itũũrio muoyo gũkũ thĩ nĩ gũkorwo rĩu nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanoiria mbura thĩ yothe ihinda rĩa matukũ 40 mũthenya ona ũtukũ no rĩrĩ kĩndũ o gĩothe kĩna muoyo kĩrĩa ndombire nĩngakĩnina gĩthire biũ gũkũ thĩ namo maũndũ marĩa mothe Nuhu athirwo nĩ Jehova eke noguo Mwathani arogocwo ke ngwĩre matukũ no marathiĩ mathaa no marathira mĩthenya no irathenga Bwana asifiwe sana na tũtiramenya na tũtirataũkwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩekũgĩra kanitha Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai arahũkai kanitha wa Ngai ũkĩrai tondũ no matukũ manini matigarĩte kanitha ũyũ ũke wĩyoerwo nĩ mwene guo nĩ mahinda manyinyi matigarĩte thĩ nĩwe kũnjwo ta irũa na maandĩko moigaga ikorĩra rũhĩ-inĩ rwa Ngai Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana hĩndĩ ĩno ya Nuhu nĩ ngwĩciragia ũrĩa mũthuri ũyũ erutanagĩria kũhunjia kwarĩria andũ na ũrĩa okagĩrĩrwo na ũrĩa anyũrũragio na ũrĩa ũrotagwo na ũrĩa aragĩrĩrwo Bwana asifiwe sana no kwarĩrĩrwo kwa Nuhu gũthekererwo kwa Nuhu kuorotwo kwa Nuhu gũtiagiririe athiĩ na mbere na gwaka kĩ gũtiagiririe athiĩ na mbere na kũruta wĩ onawe ndũgatigithĩrie Bwana asifiwe sana gũthiĩ na mbere na kũruta ndũgatigithĩrie tondũ ũngĩenda kwendwo nĩ andũ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩgũthira ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩgũthenga no ũngĩenda kwendwo nĩ Ngai ngwatanĩro yaku na andũ nayo nĩ ĩgũthenga na mekuga nĩ wetĩi Bwana asifiwe sana mekuga nĩ wekire atĩa rekei twarie mekuga nĩ wekire atĩa na kaba gwĩtĩĩa ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ atwĩrire nĩ tondũ wa Mwathani gũkĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa megũthira hatigarĩtie o hanini hatigarĩtie ihinda inyinyi na mahinda maya Bwana asifiwe sana nĩ ta ihinda rĩho ndaheagwo kĩrĩra nĩ athuri a ciana hau kabere te kwĩ hĩndĩ yakinyire gũtuĩka nĩ ihinda ya mwĩhũgo na hĩndĩ ya mwĩhũgo rĩ mehũgaga nginya arĩa marigane mehũgaga nginya arĩa mekĩte atĩa Bwana asifiwe sana tamenya we niwe ũthurĩtwo wĩ mũrũgamĩrĩri wa ngoro yaku rũgamĩrĩra ngoro yaku rũgamĩrĩra meciria maku tondũ nĩ ihinda rĩa mwĩhũgo mũratigana na mũndũ rũcinĩ hwainĩ agacenjia Mwathani arogocwo ũguo menyerera ngoro yaku to twĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩthara ithuĩ tũtikuga twĩ ihinda-inĩ rĩa mwĩhũgo ĩgũkaga hau example ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩthara Mwathani arogocwo na andũ matirenda kũigua ũguo andũ marenda kũigua andũ makĩhoya Ngai nĩ twarũgamia itu Ngai nĩ twarũgamia mbura na mbura ĩno ĩ thĩ yothe no andũ matirenda kwĩrwo moime metha andũ matirenda kwĩrwo matigane na mehia na mawaga Bwana asifiwe sana no nĩgetha tuoherwo nĩ Ngai na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ tũkwambĩrĩria harĩa kĩhumo Mwathani arogocwo waganu aingĩ hai tũrarĩa Sodomu nina tũrarĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũ umai mwĩthare Mwathani arogocwo mũreciria thĩ kũnũhwo na mĩgate na cabaci haleluya mũreciria thĩ kũnũhwo na jam na blueband mũreciria thĩ kũnũhwo na fashion thĩ kũnũhwo na indo cia Ngai thĩ ikũnũhwo
na indo iria Ngai aigĩte thito. Umai mwĩthare. Waganu aingĩ hai tũrarĩa Sodomu. Umai mwĩthare. Bwana asifiwe sana. Thidi kunuhwo na irio ciako. Haya. Thidi kunuhwo na fashion and design. Ironuhwo na mai. Unakiara. Uga mai. Heni. Marurume. Na goa. Na githigithia gĩathĩ. Na harĩa gĩkwambĩrĩria gĩtigũtigithĩria. Iroga mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa gĩkwambĩrĩria gĩtigwĩka atĩa? Harĩa gĩkwambĩrĩria gĩtigwĩka atĩa? Tanyita gũtũ. Toiga matũ makwa taigua. Harĩa indo ici cia Ngai cia mbara ikwarahũkĩra ciothe. Ngai ndetigithĩria. Mwathani arogocwo. No tondũ we nĩ ũthurĩtwo na ritho rĩa Jehova na rĩrakuona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Family yaku nĩ ĩrĩa ĩkũhonokio nĩ Ngai. Ciana ciaku nĩcio ikũhonokio. Tondũ Nuhu erirwo aingĩre thĩinĩ wa thabina nĩgetha Ngai amũhonokie. Na Nuhu akĩrwo athure andũ a nyũmba ya mũtungatĩri abatiĩ gũthura ũ? Kahũra atĩ ciana ciake ciothe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Jesu akorirwo thunagogi-inĩ akĩhunjia. Andũ a Jesu a Juda na arĩa angĩ arĩa maciaranĩirwo nake na maciarirwo thutha wake nĩ metĩaga mũno. Na ona ndũngĩaga gwĩtĩa na mũndũ wĩ ngumo handũ. Rĩmwe nĩ maingĩrire thĩinĩ wa thunagogi magĩkora Jesu akĩrutana. Magĩtũma Asha harĩa mũrango-inĩ. Tathiwĩre Mwathani atĩrĩrĩ. Iriwe ndagwa reke kĩhunjio kana eke atĩa? Sister ya ciake rĩ, sister yake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũikaraga mũkuru kwa njenga rĩ. Kana ũrĩa ũikaraga runda rĩ. Na baba wao mũkũrũ rĩ, ũrĩa wĩ ngari rĩ, me harĩa nja mamwetere. Katiguo maandĩko moigaga. Mwathani arogocwo. Nake Asha rĩ, we ũngĩigua nĩ brother ya bishop yatũmana rĩ, ũgwĩka atĩa? Ndĩtigũthiĩ ihenya. Rĩrĩa Asha aiguire nĩ icio nĩ brother cia Jesu, nĩ sister cia Jesu. Agĩteng'e. Nyonaga tarĩ ũhoro woimire ndini-inĩ ũngĩhunjia mũno ũkandĩkĩrwo karatathi kinyia hau mathaa nĩ mathirire. Agĩtwara karata. Andũ anyu rĩ magwetereire ha? Andũ arĩa mũciaranĩirwo magwetereire ha? Andũ arĩa othe mwĩtanĩtio nao magwetereire ha? Ambe arũgamie kĩhunjio. Andũ a mũndũ nĩ andũ rĩngĩ ndũngiuga nĩ oru na nĩ ega. Na nĩkĩo tũkũragwo kuma kũrĩa ũciarĩtwo. No nginya ũkũrwo ona ũtungata-inĩ ũkũrwo ndũkainamĩrĩre rũrĩra rwaku. Na wĩ mwĩte na maguta ma Ngai ndũinamagĩrĩra kĩhumo kĩa rũrĩra rwaku. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ. No ciarĩ cini ya Asha. No nginya akorwo arĩ cini ya nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na makaũgwa atĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a nyũmba yakwa ĩrĩa nene mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ritho rĩake rĩngĩndora na rĩnyone ũthingu-inĩ ũtheru-inĩ na wĩhokeku-inĩ wake, nderwo nyingĩre thĩinĩ wa hama Theophilus yothe ĩingĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ
Mwathani arogocwo. Na nĩ Jesu wa confirmire ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga ariũ na arĩ a maitũ na a maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa kiugo kĩa Ngai makaũnyita makaũgwatĩria makawenda. Mwathani arogocwo. Acio angĩ marathiĩ ndĩa-rĩ na cia matiganai mathiaga gĩtatĩ kana ũrenda gũthondeka mathiaga gwa tata wao wa rũgongo gũcio mathiaga kwa Johana. Mwathani arogocwo. Makĩona mahĩtũkĩre kanitha makĩmuoya ta njĩra atĩrĩrĩ na nĩ brother cia Jesu Kristo nĩ nyina Mariamu hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho na matirĩ kanitha ũrĩa mũria rahu ti hĩndĩ yambĩrĩria mbara. Mwathani arogocwo. No Ngai atũiguĩrĩre tha, no Ngai atũririkanire. Bwana asifiwe sana. Nuhu akĩrwo aingĩre thabina na akĩrwo Ngai nĩwe ũmuonete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akona ũthingu wake no ingĩra hamwe na andũ aku. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 7 kwambĩrĩria laini ya mbere. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarekei ndĩmũrie kĩũria ti itherũ tondũ na inyuĩ mũkĩrĩ kĩrĩa-rĩ. Andũ acio matiathiaga kanitha kũrĩa Jesu ahunjagia. Pastor Lucy, ndugeterere andũ anyuku. Ona ndwaku ndukameterere ku. Yaya, arĩa mwĩtanĩtio nao nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Aya ũngĩ makaĩra matingiuga nĩ ũretĩĩa. Bwana asifiwe sana. Matingiuga nĩ ũreka atĩa. Na Pastor Lucy nĩ umaga haraihu. Andũ arĩ na andũ aya wega. Magũikĩrĩrie tũbeca tũrĩa wĩigĩte tondũ ndĩronire hena tũbeca ũhithĩte ũgũre gakari. Ndiũĩ wĩna tuo. Tũu wĩna tuo tũnini. Kana ũke ũnyone kando. Bwana asifiwe sana. Ũngĩũka ũnyone kando na ndore na ritho rĩa tha niĩ ndirĩ thĩ. Ici nĩ indo cia gũthira, ti indo cia gwĩtĩĩa nacio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩbange. Mwathani arogocwo. Kana mũtingĩkene na gakari. Na andũ anyu kagũrwo-rĩ megũkwĩra ũrĩa ya kanitha. No teithagio nĩ kani. No nyuaga kani. Na wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ ũyũ ndarutaga wĩra gwa KRA. Arutaga wĩra kũ? Niĩ ta rĩu ndĩ ya mĩhothi yanyu. No ũkũigua andũ makĩnege. Ĩyo nĩ sadaka ĩragũrire. Na nĩma nĩguo wanaongea ukweli mtu. Na andũ maria makahũrĩrwo rũ. Bwana asifiwe sana. No ndũkanege. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndũkanende gwetha bĩba kũrĩ andũ. Ndũkanende gwetha bĩba gwĩ kĩrĩndĩ. Nuhu akĩrwo nĩ Ngai tonya we mwene. Katiguo kiugo gĩa twĩra. Tonya. Tonya. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ arĩa magũthagũthaga thabina-rĩ nĩ mageraga hau Nuhu agĩaka thabina. Bwana asifiwe sana. Nĩ monaga agĩicũhia mbaũ akĩhũra mbaũ randa. Nĩ monaga agĩteng'erera mĩcumarĩ. Ũguo marĩ o mĩhang'o-inĩ ya mũndũ thabina ĩrĩa akĩte ĩmũhonokie. Okorwo wakĩte thabina ya kĩgongona gĩkĩ ikũhonokie. Nĩ ũkuoneka ũkĩgĩra mĩcumarĩ, nĩ ũkuoneka ũkĩgĩra rũbaũ, nĩ ũkuoneka ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, no thabina ĩno wakĩte nĩyo Ngai aroiga ũtonye. Ngai akĩaria na Nuhu akĩmwĩra tonya we mwene tondũ we nĩwe nyonete. Tonya we mwene tondũ we nĩwe thurĩte. Na nĩwe ndĩĩte mũno rũciaro-inĩ rũrũ. Ũguo rika-inĩ rĩaku Nuhu nĩ nyonete ũhonokanio. Gatagatĩ-inĩ kana kĩa rika rĩaku, gatagatĩ-inĩ ga thuri a rika rĩaku nĩ nyonete wĩ mũndũ mũtĩĩkanu. Mwathani arogocwo mũno. Twĩra-inĩ akaigana. Ya gatandatũ. Ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Kĩambĩrĩria? Kĩambĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Na Nuhu arĩ wa mĩaka
Rĩrĩa mũiyũro ũcio na rĩrĩ Nuhu agĩtonya thabina me hamwe na ariũ ake na mũka na aka a ariũ ake nĩ ũndũ wa maaĩ macio ma mũiyũro. Mwathani arogocwo. Agĩtonya na andũ a nyũmba yake na agĩtonya na mũka na aka a ariũ ake. Na enda kwĩrwo ũũ, Mwathani arogocwo kanitha. Korwo nĩ to mũthĩ ũigue mũka wa mũrũguo nĩ ekũingĩra thabina, ũngĩmĩhinga no cinĩrĩre. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ to mũthĩ ũigue your brother in law nĩ ekũingĩra thabina, nĩ gwetha macuma marĩa maritũ mũno atangĩhota kuoya. No nginya ona aka a ariũ a Nuhu, Nuhu amehereirie akĩmera tondũ mũrango nĩ mũhingo. Mwathani arogocwo. Ndamahingĩrĩirie. Mũka wa Nuhu ndamarorire manyira. Uyo mũraihu magũrũ make. Inyuĩ nĩ mũmenyerete irumi cianyu, icio nĩ cianyu, icio ti cia bishop wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wa Nuhu ndairirio ngoro nĩ aka a ariũ, onao nĩ maingĩrire thĩinĩ wa kĩ? Ũmũthĩ ũyũ mathainĩ aroigua no ũingĩre thabina na mangĩhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndũkae gũteithĩ. Haleluya. Nacio nyamũ cia magũrũ tũraini ya kaigana? Ya kanana. Nacio nyamũ cia magũrũ mana cia mĩthemba ĩrĩa ĩtarĩ mũgiro, ona iria cia mĩthemba ĩrĩa ĩ mũgiro, na nyamũ iria injoya, ona nyamũ yothe ĩrĩa ĩtambaga thĩ, igĩgĩtonya thabina thĩinĩ kwĩ Nuhu, o igĩrĩ njamba na nga, o ta ũrĩa Ngai athire. Bwana asifiwe sana. Ũngĩathwo nĩ Ngai wathĩke, ihonokero nĩ rĩhũthaga. Ũngĩathwo nĩ Ngai ũigue mũgambo wa Ngai, ũtungata nĩ ũhũthaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra. Haleluya. Atĩ o ta ũrĩa Ngai athire Nuhu, mũthenya ũyũ rĩ, nĩ wathĩtwo nĩ Ngai ũmũmathĩrie mĩoyo. Ũmũmathĩirie mĩoyo igana. Nĩ wathĩtwo nĩ Ngai ũmũhonokerie mĩoyo. Ũmũhonokeirie mĩoyo igana. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ wathĩtwo nĩ Ngai ũmũrutĩre wĩra. Wĩra wa Ngai ũrutĩte ũrĩkũ na wĩha wĩra ũcio? Wĩra ũcio wĩha. Mwathani arogocwo. Taririkana Nuhu nĩwe wakĩte thabina, na no aramera mwĩrirei tondũ mbura nĩ kura nene, no matiraigua. No ũndũ wothe Ngai athire Nuhu, Nuhu nĩ athĩkire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ macio mũgwanja mathira, maaĩ ma mũiyũro ũcio mũnene makĩgwata kũhumba. Haha thikũ ici mũgwanja rĩ, nyonaga Nuhu ta matarĩ hamwe na mũka. Nyonaga Nuhu ta matarĩ hamwe na ariũ ake. Nyonaga Nuhu ta matarĩ hamwe na aka a ariũ ake. Tondũ nĩ maandĩko moigĩte magĩcokanĩre. Bwana asifiwe sana. Gũcokanĩra githĩ ti kuuga andũ acio nĩ matiganĩte? To kona mũka wa Nuhu nĩ ũrĩte akamũtigania gĩa kathabi. Nĩ kwaria tũraria tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai rĩrĩa gĩacokanĩrĩra kĩaragia mũgambo ũmwe. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai rĩrĩa gĩacokanĩrĩra kĩhoyaga ihoya rĩmwe. Wĩtĩkio ũkoragwo arĩ ũmwe, nake Ngai nĩ aceraga. Mwathani arogocwo. Ũguo ihinda rĩa kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, endanai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Iguanagĩrai tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũu nĩ gũcokanĩrĩ. Kũu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũcokanĩrĩra. Mwathani arogocwo. Twaranagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũu nĩ gũcokanĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ gwĩka atĩa? Ihinda rĩa gũcokanĩrĩra nĩ rĩrĩ.
ihinda rĩa andũ kũnyitana mũno nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa andũ kũgĩa ngwatanĩro nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa mahoya ma ngwatanĩro nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩtũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya, o mũndũ akorwo akĩmenya Sadiraka wake nũ, Meshach wake nũ, Abednego wake nũ, na Danieli wake nũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũngĩta ũramenya mũndũ ũcio no mũcokanĩrĩre na mũhoere ũndũ no hinge. Oho nĩ ũbatiĩ kũmenya Kaini waku nũ. Tori cio mũriganĩtie, ewe Kaini waku wonaga tarĩ ũ? Mũndũ wa gũkũragaga ngoro na gũkũraga biũ rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ mwe, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ ũrabatara kũmenya Penina waku. Tori cio mũriganĩtie, ewe Penina waku nũ? Ate niwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ kũmenya Penina waku, na no mũkorwo mũhakanĩte ũguo mũgũnda na Penina. Mwathani arogocwo. Agagũthirĩkagia. Kwanja ũgĩakia jiko na kĩarakia gas. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nuhu matuko mũgwanja magĩthira. Ihinda rĩgĩthira. Ihinda rĩgĩkundera. Ndendire kũmenya mũkakana nĩ maiguanĩte na ariũ ake. Ndendire gũtaũkwo kana nyina wa ciana nĩ araiguaga na ciana. No ihinda rĩa kinya na matukũ mathira, ariũ na arĩ ithe witũ. Matukũ mathira akĩmera nĩ ihinda rĩu rĩa mũthuri kũruta wĩ. Athuri nĩo mahingaga kĩ? Kana gwaku nĩwe ũhingaga? Bwana asifiwe sana. Athuri githĩ tio mahingaga mĩrango? O mũtirĩ? Kinyona wakahũra maroiga ndarĩ mana nĩ tũi kakũrathire atĩa? Woiga atĩa? Tondũ ũroiga tũtirĩ ũrorete karũhũra ũguo. Rũcio tuĩrie ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩgĩkinya rĩa mũthuri ũyũ akĩhinga mũrango. Akĩhingĩrĩria nyamũ iria thĩtwo nĩ Ngai. Akĩhingĩrĩria andũ arĩa erĩtwo athe nĩ Ngai. No andũ arĩa marĩ aingĩ nĩ arĩa matamũiguire. Andũ arĩa marĩ aingĩ nĩ arĩa matamũtaũkirwo. Andũ arĩa marĩ aingĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ arĩa moĩ kugĩrĩria na gũkaya. No nyũmba ya Nuhu, Bwana asifiwe sana, mũrango wahingwo wa thabina no kũhorera, no gweterera. Nyamũ ciahonokirio ithenya-inĩ rĩa andũ tondũ andũ matiaiguire mũgambo wa Ngai. No nyamũ ikĩrwo cingĩre thĩinĩ wa thabina ciateng'eraga ihenya na itiahenagĩrĩrio na brain. Ngũkũ itiahenagĩrĩrio na mbembe, ciaiguire mũgambo wa Nuhu. Nyamũ cia gĩthaka nĩ iraigua mĩgambo ya Ngai, no andũ akwa matirarũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova. Nyamũ cia gĩthaka nĩ irakũrana mahinda na mathaa. Nyoni igathama igathiĩ bũrũri ũrĩa wĩna bũthi, igakũrana mahinda na mathaa. No andũ a Jehova matirakũrana matuĩro ma ciira wa Jehova. Maikarĩte o hau. Ndaiguire mũthuri ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, mũkũrakũrũ, ĩno yo ira ta mbura ya njahĩ. Ndaiguaga kwĩ mbura ya njahĩ na ya minji. Kwĩ hĩndĩ yo irĩte ũguo. Ndakĩiguaga 1940. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie, tiga ng'ano. Tiga gũthikĩrĩria ng'ano cia iheti iria kũherethi waregete. Mwathani arogocwo. Thikĩrĩria rũgano ruo rĩ hinya na rũgano ruo rĩ ũhoti rũtigatũme ũhingĩrĩrio mũrango. Tondũ ng'ano cia andũ, Bwana asifiwe sana, nĩ ikũingĩha. Ng'ano cia andũ nĩ igwĩka atĩa? Ng'ano cia andũ nĩ igwĩka atĩa andũ a Ngai?
twĩ raini ya kaigana. Tareke tũthome raini ya 11. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, o mũthenya wa 17 wa mweri wa kerĩ wa mwaka ũcio, mũthenya oro ũcio nĩguo matherũkĩro mothe ma maĩ kũrĩa kũriku mũno matothokire, nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩkĩhingũrwo. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩgĩka atĩa? Rekei twarie, mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩgĩka atĩa? Ũguo no hingũraga. Mũtikarũgame ithenya-inĩ rĩa gũteithia Ngai we rũgama wega. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ate twĩ raini ya 10 na kĩ? Reke tũcoke raini ya thutha hanini, raini ya 11. Na rĩrĩ, ũthikĩrĩrie mĩeri ũrĩa yatarwo. Andũ arĩa mena karamu moe mwandĩke. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, ĩyo nĩ mĩaka 6 o mũthenya wa kĩ? Wa 10 wa mweri. Ũguo mbura yoirire rĩ? Mweri 17. Mwathani arogocwo. Ũguo no thikũ 3 ciathirĩte kuma Valentine ya gĩthira. Tũgĩtara rĩu, tũgĩtara. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hey. Ketũthi kahora. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, o mũthenya wa 17 wa mweri wa kerĩ wa mwaka ũcio, mũthenya oro ũcio rĩ, nĩguo matherũkĩro mothe ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno matothokire. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ toigana hinya. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ twĩra-inĩ ya 11 ĩkĩhingo. No wahingũra. No wahingũra. Andũ nĩ matige kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩehĩtire akiuga nama nginya thigathira gũtirĩ mu. No mũaka Jesu aikũrũ. Nĩaĩtiria no mũaka Jesu aikũrũ. Oragwo nĩ inyuĩ thogothania itu no mũkume hau ũguo he njĩra. Hau he kĩ? He njĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩehĩtire akiuga nama. Andũ othe no nginya makua. Andũ othe no nginya mekage atĩa?
Andũ othe no nginya mekage atia? Ndenda tutwarane. Andũ othe no nginya mekage atia? Bwana asifiwe sana. No andũ arĩa ahithe matirĩkuaga ihinda rĩao rĩtarĩ. Andũ arĩa marũthĩrĩirio na ritho rĩa tha nĩ Ngai matirĩthiraga nĩ tondũ wa mũiyũro wa maĩ. Matirĩthiraga nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mwaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Marĩthiraga marĩ wĩhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya mũno, no ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene mũno, tondũ ona mũriũ akuire ihinda rĩake rĩaki. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo akuire ihinda rĩake rĩaka atĩa? Rĩrĩa ahetwo nĩ Ngai ihinda ikuhĩ mũno na ihinda ikunderu mũno na rĩkĩgarũra thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wa gospel. Mwathani arogocwo. Tondũ igũrũ nĩ rĩgũkĩhingũrwo rĩ, na kũrĩa igũrũ mĩanya yaku ĩkĩhingũrwo rĩ, ũmũthĩ tũrenda kuga nĩkĩ? Nĩ ngo? Andũ marauga nĩkĩ? Tondũ nĩ marahoya Ngai. Ngai amahonokie mũiyũro-inĩ. Haiya kĩ itwarie. Ngai ahonokie andũ mũiyũro-inĩ ũrĩkũ? Ti ihinda rĩa kũrũgamia mbura. Ona ti ihinda rĩa kũgiria maĩ mathererie andũ. Nĩ ihinda rĩa andũ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra mere Ngai nĩ twĩhĩtie. Na nĩ twamenya nĩwe ũhingũraga igũ. Nĩ twamenya mbura nĩ ya. Kuma hĩndĩ ya Nuhu mbura nĩ ya. Na niwe waninaga andũ nayo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niwe waninaga andũ. Niwe waninaga andũ. Na maĩ matothokire na gũkũ thĩ. Mweri cigana? Mweri 17 mweri wa ĩrĩ BC mwaka-inĩ ũrĩkũ? 648 BC. Nĩ mwanathoma maũndũ macio. Before, after. Inyuĩ mũrĩ andũ athomu. Nĩ ngũmũtarithia mathabu macio. Rũgama ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Nayo mbura ĩgĩkiura thĩ matukũ 40 mũthenya. Nayo mbura ĩgĩkiura thĩ matukũ 40 mũthenya na kĩ? Reke itwarie. Ĩkiura matukũ 40 mũthenya na ũtukũ. Icio nĩ thikũ cigana? Nĩ maũtukũ na mĩthenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ day and 24 hours ikiura matukũ 40. Mwathani arogocwo. Teka ithabu rĩa rĩrĩ. Haleluya. Haha mbura yambĩrĩirie kuura rĩ, teka ithabu yathirĩire ha. Ũnjĩkĩre ithabu kahora tondũ nĩ ũtarĩirio wega nĩ kiugo kĩa Ngai. Yambĩrĩirie mweri wa 17 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũcio. Nĩngũkwĩra mwaka ũcio kũwona ha. Mwathani arogocwo. Na rĩu ningĩ haha kuongerera thikũ icio 17 nĩ hagĩa na thikũ ingĩ mĩthenya ĩngĩ 40 na matukũ mangĩ 40. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ matukũ maigana? Ndenda matukũ macio 40 wangĩrĩra matukũ maya 17. 57. Mwathani arogocwo. Matukũ 50. Matukũ maya 57. Bwana asifiwe sana. Thikũ cia kũhunjia ciarĩo thikũ icio 17. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter wa mbere. Matukũ ma Nuhu magĩkundera. No makũruta wĩra makĩarama. Mwathani arogocwo. No makwarĩria andũ magĩkundera tondũ nĩ amenyaga kĩrĩndĩ nĩ kĩmũhutatĩire. Kĩrĩndĩ nĩ kĩhutatĩire Ngai. Ũmũthĩ ũyũ kwaria nĩ tũkwaria. No matukũ ma kũruta wĩra nĩ megũkundera. Na matukũ ma kũruta wĩra makundera ona mamĩarĩrie nĩ mekũnyiha mũno mũno mũno. Thikũ 7 nĩ thikũ nyinyi mũno cia andũ makĩrwo meharĩrĩrie.
no thikũ 10 ciarĩ cia Nuhu kwĩta mũcemanio hamwe na nyũmba yake. Andũ akwa, tondũ andũ arĩa na kũrĩa nja matiranjigua rĩ, tondũ andũ ana gũkũ nja matirathikĩrĩria rĩ, tondũ andũ ana gũkũ nja matirona ta harĩ ũndũ ndĩreka rĩ, inyuĩ rĩ mũtigĩtĩkĩre mũingĩre thĩinĩ wa thabina. Ngai nĩ egũkũhe ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na nyũmba ya thoguo. Ngai nĩ egũkũhe ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na arĩa mwĩtanĩtio nao. No thiĩ ũmere ihinda nĩ ikunde. Ihinda nĩ ikunde. Ĩ nĩ tũratwarana. Ihinda nĩ rĩku atĩa? Isaia akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrwo, cokia andũ thĩinĩ wa nyũmba ya na thĩinĩ ũmahe kĩrĩra, tondũ nĩ gũkũgomanĩrwo nĩ nduma ndumanu mũno. Ihinda rĩa kũgomanĩrwo nĩ nduma ndumanu nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kwarĩria nyũmba ya thoguo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa gwĩta andũ arĩa ũrĩ hakuhĩ nao nĩ ikinyu. Tondũ mũrango ũyũ ũkĩhingwo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati ũrũthĩrĩirie ndirica-inĩ, ũkona your brother acuhĩrĩire cuma ya thabina, ũkona mwarĩ wa nyũkwa acuhĩrĩire cuma ya thabina. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga kĩa Lazaro kĩarĩrire, na rĩrĩa kĩarĩ na mĩaramano ya mũrutĩre wa wĩra gĩtioĩ maithori nĩkĩ, tondũ kĩarĩ na ihinda rĩega rĩawe. No ihinda rĩgĩkundera inyinyi mũno, o ihinda rĩrĩa Ngai etĩkĩririe mũndũ ũgwĩtwo Lazaro athiarĩre rungu-inĩ ya metha ya mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Etagwo atĩa? Gĩtonga kĩau. Bwana asifiwe sana. Wĩciragia ta marĩanĩire na Lazaro ihinda inene. Nĩ ihinda inyinyi mũno. Matukũ nĩ magere. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩa gĩtonga rĩa gũthenga rĩakinya. Gĩathiĩ kũrĩa maikagio thito ya andũ arĩa aganu, kĩarũthĩrĩria gĩkĩona ona mũndũ ũrĩa ũrarĩaga rungu-inĩ rwakwa onake nĩ arakuire, tũrakuire tũrĩ aingĩ. Metha-inĩ andũ nĩ marathiri. Bwana asifiwe sana. Metha-inĩ ĩrĩa ndĩraikaraga rĩ, andũ arĩa tũraikaraga nao rĩ, nĩ marathiri. No ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona mũndũ ũmwe ndĩramenya, nĩ ndĩrona mũndũ ũmwe ndĩrataũkwo. No thĩna wa mũndũ ũyũ rĩ, aikarĩte gĩthũri-inĩ gĩa ithe witũ Ibrahimu, akĩgeria kũmũheneria. Ekũrĩa thĩ nĩ amũririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ekũrĩa thĩ nĩ amũririkanaga. Arũthĩrĩria rĩ, agĩkora mũkuru ũrĩa wĩho nĩ mũkuru mũnene. Hena gap ĩkĩrĩtwo, ndangĩhota kuma kũrĩa rĩ athiĩ kũrĩa. Akĩgeria gũthaithana rĩrĩa ihinda rĩkinyi. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa macuhagĩrĩra kĩ? Thabina. Bwana asifiwe sana. Akiuga kũrĩa thĩ rĩ, ndĩna ariũ a maitũ 5. Korwo andũ acio no makinyĩrwo nĩ ũhoro rĩ, ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ ao ndarĩ. Ũguo ihinda Ngai nĩ ekũrekereria ũcokererie nyũmba ya thoguo. Ũmere tigĩta atĩ ndarehe. Jesu nĩ aragĩra kani. Gĩtonga gĩakaire kĩ handũ andũ acio matangĩkinyĩrĩka, na handũ atangĩhota kũmacokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nuhu ihinda rĩgĩkinya agĩcokanĩrĩria nyũmba yake, makĩmũigua na makĩmwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga gĩkĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩa thĩ rĩ, kwĩna anabii, kwĩna Musa. Nĩ mamaigue? Nĩ mamaigue? Nĩ mamaigueo? Kĩrĩkanĩro kiugĩte nĩ mamaigue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ihinda na ndagĩka nyinyi mũno na mathaa makunderu mũno, ũhũgũkĩre nyũmba yanyu, ũmĩre Jesu nĩ aragĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda nĩ rĩheanagwo, mathaa nĩ maheanagwo, matukũ nĩ maheanagwo, no ihinda rĩa kũruta wĩra nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩarie. Ihinda rĩa kwaria rĩkoragwo rĩrĩ ikunderu mũno. Mwathani arogocwo. Mathaa ma kwaria makoragwo me manyi,
Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, mũthenya oro ũcio noguo Nuhu atonyire thabina me hamwe na ariũ ake, na nĩo Semu na Hamu na Jafethu na mena mũka na atumia aya ngwĩciria marĩ andũ a gĩtĩo, tondũ ona matiratigwo. Ngwĩciria matiarĩ atumia kĩmbĩmbĩ, matiathire kũrĩa maibatha-inĩ rũu nĩwe wakaga thabina gũkũ. Mami ndĩrahingire kwĩ mũthuri wakaga thabina. Bwana asifiwe sana. Matiarĩ atumia a kĩmbĩmbĩ, marĩ atumia gwathĩkĩra. Atĩ mwanake ũcio nĩ wau, nĩ wa mũthuri ũrĩa mũceke mũraihu mũirũ mũtungu ũrĩa wakaga thabina. Koguo akagwo gwitũ twakaga thabina. Kũrĩ andũ moiga ithuĩ ai tũrahikire gwa thĩnjĩri. We nĩwe mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahikire kwa bishofu. We nĩwe bishofu rĩu. Njũgũna nĩwe bishofu. Nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Niĩ bishofu ndĩnyi nyũmba ya Nding'ũri. Hallelujah. Ngai agacoka kanjĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus na ndigĩtiga na thutha. Ĩno nĩyo nyũmba yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ no ũikie atĩ kwa Njũgũna ici atĩ ũrĩũka ngakũhe ngari ĩno yaũ. Nĩ mũgũre ya ũguo ndũgoke ihenya. Ona John ndamwĩrire na ũkĩhikania rĩ ũmerage tũindo tũtũ nĩ twa mũtheti twaku. Nĩ mũgwetha. Bwana asifiwe sana. Aya ariũ a Nuhu nĩ mahekete gĩtĩo, tondũ he handũ raigua ta maratigwo. Ariũ a Nuhu magwetwo nao mageka atĩa? Tondũ marĩ andũ agima. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ acio magĩtonya me hamwe, ndara gĩthaka o ndara gĩthaka kĩruka kĩayo, onamo mahiũ mothe iruka ciamo, na tũnyamũ tuothe tũtambi tũrĩa tũtambaga thĩ, o kanyamũ kĩruka na njoya iria na nyamũ iria irĩ njoya, o nyamũ kĩruka. We nĩwe ũĩ kĩruka gĩaku nĩ kĩrĩkũ? O nyamũ ya ruoya ona kĩruka. Icio ciothe igĩtonya thabina thĩinĩ kwĩũ? O igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nũgũ ndĩaraga raini gwĩthia. Yaraga raini. Ongorwo nĩ gazelle ndĩaraga raini kwĩ buffalo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩte we nĩ ũkwenda ũmenye wĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ, tondũ na kũrĩ ũrara raini ndũramenye. Bwana asifiwe sana. O nyamũ yaraga raini harĩ kĩruka. Hallelujah. Nowe ndũhotaga kwara raini harĩ kĩruka gĩaku kĩa ũhonokio. Wathiĩ mara-inĩ ma bara no ũgũtinĩrio tũnini twa ithano. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ mĩtungo-inĩ na Bible haha no ũgũtinĩrio kani, tondũ ndũĩ kĩruka. Ũngĩmenya kĩruka gĩaku ona mĩtugo nĩ ũgĩaga. Mwathani arogocwo. Nyamũ ici igĩathĩka na ciaraga raini o nyamũ harĩ kĩruka. Okorwo nĩ hitina wa mũtĩrĩ wayo, hiti ĩtagwo hitina wa mũtĩrĩ nĩkĩ? To maũndũ mangĩ tũgwetaga we tũgwete ino tũtiũĩ mũtĩrĩ nĩkĩ na hiti nĩkĩ. Hiti yaraga raini harĩ hiti. Ai tũtitwarane harĩ hiti iria ingĩ kana ciao. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ng'ombe ndũngĩamĩonire kũrĩ Wambũi mũrĩndũ. Wambũi Mwathani arogocwo arĩa me gũkũ. Bwana asifiwe sana. Oya igua gũtiga igwĩtigĩra. Inyuĩ ti inyuĩ Wambũi mũrĩndũ. Wambũi mũrĩndũ nĩ nyamũ ĩkoragwo kĩ? Na andũ aciari tene nĩ mwatũhenagia atĩ nĩ rangi ciathire kũhakwo ĩ. Na ndigiri anga Wambũi agĩteng'era nĩkĩo ona Wambũi marĩ arũrũ ũguo kuma wa Kĩbakĩ nginya acori. Ũkona Wambũi othe nĩ mahana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
yagĩthiĩ gũkĩhakwo rangi ĩkĩhakwo rangi, ndigiri yatigirwo hau ĩkiuga haka. Ona mũthĩ ndĩrĩ, ona mũthĩ ndĩrĩ eka atĩa, na yatigirwo ĩkĩinĩra atĩ Wambũi, no nĩ cũcũ wanjĩraga, niĩ ndiũĩ kana nĩguo, Wambũi haka, no ndĩahaki araraini harĩ mũtugo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie wĩ wa mũtũ, tamurie wewe wa mũtũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ gwĩtanwo kũrĩa gwa Karumanzĩra nĩ ĩronekana ha, wathiĩ magongona-inĩ nĩ ĩronekana ha, rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ kũrĩa mũtitũ kũhakwo tatha nĩ ĩronekana ha, ũinamĩrĩire hanini ũhakwo kĩ, we nĩ ũkwendwo kũrane. Ona nyamũ ici ciaingĩra thĩinĩ wa thabina gũtirĩ yarire raini hene, rũgama wega harĩa hakwagĩrĩire, tondũ ũguo nĩguo Ngai are, ũguo nĩguo Ngai are. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai areka atĩa. Haya, tondũguo mũtugo wacio watari, na nĩ nyamũ na nĩ iramenya no andũ a Ngai wametha magongona-inĩ ma njohi nĩmekuoneka, wametha magongona-inĩ mataragocithia Ngai nĩmekuoneka, tondũ mũndũ ndoĩ mũhĩrĩga na ndoĩ mũtugo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ a kanitha kamũcũngire tarehe gatĩ kau brother Irũngũ takaige haha. Atumia Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũmenya mũtugo, ũngĩthiĩ ũkore mũtumia ona ũrĩa wakwa Ngai amũteithie, no nĩ ndĩmuonagia ũcio ndarĩ na thĩna. Ũkore mũtumia arathiĩ agaikara thĩ ũguo, ũkamenya haha hatirĩ, tondũ mũtumia mũũgĩ nĩ aringaga kĩ na agaikara na mũtu. Tarũgamai na mũringe nguo atumia, ũrĩa ũtekũringa tũmũingate kanitha, tondũ no nginya mũgĩe na mũtaratara. Nĩ mũraigua andũ a Ngai, angĩkorwo nyamũ nĩ iragĩa na mũtugo, ona andũ a Ngai nĩ magĩe na kĩ. Tero ũcio mũriganĩtie tamenya mũringĩre waku wa nguo, ti gũikara thĩ teng'ũ, ikarai thĩ. Good, agũkũ nĩ moĩ Ngai aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa watwĩtire, tũgĩe na riri mwega, tũtigakĩrwo nĩ nyamũ, tondũ nyamũ yathiaga o harĩ nyamũ yayo. Hemũ nĩ wateithĩtio nĩ Ngai akiuga ngũrani ya mũndũ na nyamũ. Ucio nake nĩ oka mũno wahuha mĩrũri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tũtigakĩrwo nĩ nyamũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, tũtigakĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, tondũ nyamũ ici cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ, no we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, we wĩ mwarĩrĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nyamũ cia gĩthaka itigatũkĩre, ciĩna mĩtugo mĩega ikĩoneka. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana ma. Twĩra-inĩ akaigana nacio iria ciatonyire thabina, ciatonyire njamba na nga, iria irĩ mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, iria cia mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, o ta ũrĩa Ngai nake Jehova akĩmũhingĩra kũu. Rekei tũthome hamwe. Nake Jehova akĩmũhingĩra. Ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa gĩgũtũmaga njũke hau. Kũrĩa thĩinĩ rĩ
nyamũ ciĩna mĩtugo na nĩ iraikara na mĩtugo mĩega thĩinĩ wa thabi, no na gũkũ nja-rĩ andũ matirĩ na mĩtu tondũ nĩ mahingĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo gũtariĩ ona ũmũthĩ, ũguo noguo gũikaire ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, ĩra Ngai ndikwenda kũhingĩrĩrio nja ya hema. Nĩ ngwaria na nyũmba ya maitũ, ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩa gĩtonga kĩa Lazaro gũtũmana. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kĩeha na maithori ngĩrĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Rũgama na igũrũ wĩre Ngai, Ngai ndeithia na nĩ ngwĩrutanĩria hote kũingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ, na ũhe ihinda ona rĩa kwaria na arĩa tũciaranĩirwo nao, ona rĩa gũthura arĩa ngũingĩra nao thĩinĩ wa hema. Nuhu agĩthura nyamũ na ikĩgĩa na mĩtugo, no na gũkũ nja andũ matiarĩ na mĩtugo tondũ matiathĩkĩire uge wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe ũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũtaũku, Ngai arorekereria hinya wa ũgĩ igũrũ rĩaku, ũtaũkwo gĩtũmi kĩa maũndũ mothe na ũtaũkwo gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ twathikirie andũ aingĩ mũno na corona, na rika rĩu rĩa corona no rĩo rĩagererio ruo-inĩ nĩ tondũ wa maĩ. Na ngĩrũgama ngĩmwĩra Saitani nĩ kũrĩ na generation ĩrathaka nayo, na ngĩmũruta ũhoro ũcio na tũgĩthoma mũno. Matũthaithane mũno generation ĩno ndĩgakorwo nĩyo Saitani aharĩrĩirie kũnina kana kũhũthĩra. Nĩ twarega wara wothe wa ndamathia, na tondũ nĩ tũhetwo ihinda, tũtiũĩ ihinda ũrĩa rĩigana. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ona akĩoigire ndoĩ, no ithe nĩoĩ. Tũtiramenya kana nĩ mahinda 7, tũtiramenya kana nĩ thikũ ici 17, tũtiramenya ihinda rĩa Ngai, no nĩ ihinda rĩaku ume wĩthare. Wĩre Ngai nĩ waigua na nĩ ndatua matua mega ma kũingĩra thĩinĩ wa hema, na arĩa ũkwenda thiĩ njokanĩrĩrie nĩ ngũmacokanĩrĩria ona o ndĩmaingĩrie thĩinĩ wa hema. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũgiria mbura yure, no twĩ na ihinda rĩa kuma twĩthare, tũregane na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na tũregane na mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩre Ngai atũthambie na atũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, ũthambie there, ũnyamũre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ti itherũ kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya Nuhu nĩwe waninaga andũ na gĩkuũ, nĩ ũninaga andũ na maĩ, nĩ ũninaga andũ na mbura, nĩ ũninaga andũ na heni, nĩ ũninaga andũ na ngwa na marurume, nĩ ũninaga andũ na ithingithia cia thĩ. Nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira atĩ indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kũririkania andũ. Nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ atĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti. Ngai nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ moime mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai kũririkania andũ atĩ we nĩwe mwene thĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Mwathani mwega kũririkania andũ moime methare. Nĩ tũririkanĩte Ngai, nĩ tũmenyete Ngai atĩ we nĩwe mwene mbura, we nĩwe mwene heni, we nĩwe mwene ngwa, no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ.
ũngĩtũiguĩrĩra tha Ngai watũhũthahũthĩria maĩ maya, watũhũthahũthĩria mbura ĩno. Nĩtũĩ nĩ yaku, nĩtũĩ nĩ kũrĩ maĩ matuthũkaga na thĩ, na nĩ kũrĩ maĩ mahingũragĩrwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. Ũguo maĩ nĩ maku, thĩ ĩno ĩnyitĩrĩirwo na maĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wamĩũmbire. No nĩ twahera Ngai ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wohoi wa mĩhianano. Nĩ twahera ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wa njũragano. Nĩ twahera thakame ĩitĩkĩte ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Ngai nĩ twahera magongona marutĩtwo mategũkũgocithia. Ngai nĩ twahera wĩra wothe ũrutĩtwo ũgakũiria ngoro, ũgatũrekereria ihũra-inĩ rĩaku. Ngai tũrekere, twambararia moko maitũ na igũrũ, mũrĩithi mwega, na twoiga nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera. We ũhingũraga maĩ ma igũrũ, we ũtuthũraga maĩ na thĩ, we ũrutaga maĩ njũĩ-inĩ ũkamathereria ũrĩa ũkwenda. Nĩ twetĩkia indo ici ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ twahera Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene riri. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, tũiguĩre tha. Eheria nduma kĩgongona-inĩ gitũ, eheria ũru kĩgongona-inĩ gitũ, tondũ ũratwĩrire haha nĩho ũthurĩte. Ũtũthikĩrĩrie twĩho, ũtwamũkĩrie twakaya. Twathaithanĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao, twathaithanĩrĩra ciana citũ cianake na cia airĩtu, twathaithanĩrĩra aciari aitũ. Nĩ tũkũmacokanĩrĩria tondũ ihinda nĩ inyinyi rĩtigarĩte. Matukũ ma Nuhu marĩ 17 ma gũcokanĩrĩria nyũmba yake, na ithuĩ tũhetwo ihinda rĩrĩa tũtoĩ ũrĩa rĩigana. No nĩ twagũthaitha Ngai, ona wĩra waingĩha, ona wĩra warama, na matukũ ma kwaria makundere, tũhe rũrĩmĩ rwa kũiguĩka. Thĩ ĩno yothe nĩ tũkwanĩrĩra na tuge Ngai nĩ Ngai, na tuge nĩ Ngai ũrakarĩte, tuge nĩ Ngai ũiguĩte ũru, agatũma araika ake arĩa 7. Mũraika wa mũiyũro agatũmwo, mũraika wa heni akarekererio, mũraika wa marurumĩ akarekererio, mũraika wa mbura akarekererio, tondũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ agaĩte wĩra wake matu-inĩ. Tũretĩkia maya nĩ mawĩko maku, tũretĩkia ũyũ nĩ hinya waku, tũretĩkia ũyũ nĩ ũtorania waku. No nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tũgĩkwĩra nĩ tũragũtaũkwo, tũgĩkwĩra nĩ tũkũĩ, tũgĩkwĩra nĩ tũkũmenyete. We Ngai ũtericũkagwo, Jehova mũnene wa nene, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Mũraika wa Ngai agĩceria Johana matu-inĩ, akĩmuonia thitoo ya Ngai, kũrĩa huho cigagwo, kũrĩa marurume maigagwo, kũrĩa heni cikaraga. Johana agĩthitũka. Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno, we ũhithũragia hitho cia igũrũ,
ukahithoreria ria wendete, ukaguureria tukengana aria matari kiene, no ukaguureria andu akaroru gaka kanini. Tuteithie Ngai twi kigongona-ini giki kuri andu aitu mari mabururi ma nanja, twamataranirie na kigongona giki. Ni kuri andu aitu mari kuraihu, twamataranirie na kigongona giki. Ni kuri andu aitu tutari nao, twamataranirie na kigongona giki. Haha uraigua guthaithana gwitu, haha uratuiguira tha, haha ritho riaku ritucuthiriirie, ritho riaku nirituone Ngai, rituiguirire tha. Njira iria ugutuhonokia nayo niwe ui, ugitiri uria ugutugitira niwe ui. No ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twagwĩta Ngai mwene heni, twagwĩta Ngai mwene mbura, twagwĩta Ngai mwene marurume, twagwĩta Ngai mwene ithingithia cia thĩ. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũnenehia, na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakwambararia mũno, twagũtĩĩa na twagũkumia. Ũgooci nĩ waku Ngai, hinya nĩ waku Ngai, ũtoorania nĩ waku Ngai. Twahoya ũgitĩri, no ũtũgitĩre, no ũtũmenyerere, tondũ tũrĩ andũ aku. Andũ manahoya ũgitĩri kũrĩ mĩkora ya thĩ, andũ manahoya ũgitĩri matikanyitwo mĩgwate. No ithuĩ ta kĩgongona gĩkĩ twahoya ũgitĩri wa maĩ, twahoya ũgitĩri wa ngwa, twahoya ũgitĩri wa ithingithia cia thĩ, twahoya ũgitĩri wa rũhuho rwa thĩ, tondũ nĩ indo ciaku na ithuĩ tũrĩ andũ aku. Ndũkareke twĩhio nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkwĩgie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Ndũkareke twĩhio nĩ mbura ya mbembe, ndũkareke twĩhio nĩ mũiyũro. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Mwathani. Twetie ũgitĩri kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ndũkareke tũkue tũthire, ndũkareke tũthinĩkanio, ndũkareke indo citũ iharaganio, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na twĩ na ma, nĩwe ũhũthagĩra mbura, nĩwe ũhingũraga igũrũ, mbura ĩkoira thĩ, nĩwe ũrekagĩrĩria gĩthingithia, mũraika wa gĩthingithia, mũraika wa maĩ, nĩ araika arĩa anene, araika arĩa marĩ ũhoti, arĩa ũthagathagĩte moke mehie thĩ, na marehia thĩ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, araika arĩa anene, na mũraika ũrĩa waceririe Johana matu-inĩ. Tũtiĩmainamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Ngai Ithe, tondũ Johana nĩ akanirio nĩ mũraika thutha wa gũceria igũrũ rĩa rĩtariĩ, akĩĩrirĩria gũturĩria mũraika ndu, no mũraika akĩmwĩra menya wĩke ũguo, menya ũndurĩrie ndu niĩ, no ũndũ ũcio wĩke no turĩrie Ngai ndu no mũgocithie.
niwe twainamirira mwene araika ayo hete hinya na wathani ayo nengerete bakuri mugwanja ayo nengerete mituriro mugwanja mahuhe coro no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai tondũ igongona nĩ irutĩku kĩgongona-inĩ. Mũraika ũrĩa ũranengerire gacuri kaihũrĩte ũbumba aragatukanirie na mahoya ma andũ arĩa amũre na thakame ya andũ arĩa athingu. Mahoya maitũ marotukana na ũbumba ũyũ ũnyitĩtwo nĩ mũraika. Ngai ũtũtharĩre kĩgongona gitũ, Ngai ũtũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We mwene thayũ, we mwene riri, we nĩwe twainamĩrĩra, we nĩwe twatũgĩria, we nĩwe twanenehia, we nĩwe twambararia. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we ũhingũraga igũrũ, we ũhingũraga igũrũ rĩkoima mbura ĩgoka kwehia thĩ, na kũrĩa mbura ũrekagĩrĩria yarĩtio nĩ ibuku rĩa Amosi, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Joeli, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Thama, yathĩkagĩa na kĩmera tũkarĩa tũkahũna. Nowe ũrekagĩrĩria mbura ici ciothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. We ũrekagĩrĩria mbura cia mĩthemba yothe. Kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya bũthi, kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya mũiyũro. Nĩ twagũthaitha thaithĩka tũgĩkwĩra tũhe ũgitĩri no tũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte nĩ tũkwarĩria arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ tũgũthiĩ matũũra-inĩ, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Turi o ũhoro-inĩ wa mathaithana, na rĩrĩa tũrathaitha Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ gũikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgwathĩra mũrangĩri, no ũyũ mũrangĩri ndekũigua thĩna gũkũrũgia marurumĩ-inĩ. Ũyũ mũrangĩri ũgũtũmĩrwo nĩ Ngai ndekũigua thĩna gũkũrũgia mũiyũro-inĩ wa maĩ. Ũyũ mũrangĩri ũgũtũmĩrwo nĩ Ngai ndekũigua thĩna gũgũtigithũkania na heni na ithingithia cia thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai agũtũmĩre mũraika ũrĩ hinya, araika arĩa marĩ ũhoti, ona araika arĩa nene. Ndũngĩtũmĩrwo mũraika wĩ thĩ rĩa ũrĩa ũrarekereria mbura. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ndĩmwĩra mũgĩthomera maandĩko mangenagia mũno, atĩ akinyũkagia hanini, wa mbura akinyũkagia o hanini. Ona ta ũkorwo ti mbura kũrĩ, nĩ gũthigithia arathigithagia kũgũrũ. Kaũndũ kani tondũ angĩeheria kũgũrũ, Bwana asifiwe sana, maĩ mangiuma mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Wa rũhuho, Bwana asifiwe sana. Githĩ ndimũthomeire maandĩko kũguũrĩrio? Wa rũhuho, mũraika wa rũhuho ona ndahingũraga mũrango wa rũhuho. Na ũguo nĩguo maandĩko moigĩte, nĩ kũrũthĩrĩria rũthagĩria akahihia. Ĩyo mĩhũmũ ĩgathĩrĩrĩka thĩ, mũkambĩrĩria kuuga nĩ ngoma ciaka, na mũtiramenya nĩ mũgendere wa Jeho. To maandĩko moigĩte nĩ mũgendere wa kĩ? Tũrũhuho tũu twagũthiũrũrũka ũguo, ndiũĩ ngoma ciaka kana
tono maandiko tuticenjia na tutiruta ruta no ungikona ruhuho rurahanania na ngoma ciaka ukamenya akatie niki athuri muranirira uguo hau. Bwana asifiwe sana. No mundu gwitwo Nahumu ni atutariirie wega agatwira ruhuho ruu mugaga ni ngoma ciaka no niguo mugendere wa Jeho. Uguo riria wona ruhuho ruu tiga kuga ni ruhuho rurera ngoma ciaka ni mugendere wa Jeho, ni mugendere wa Jehova. Mwathani arogocwo, Ngai aromuteithia na mwike wega. Hallelujah. Tutanaingira section ini iyo ya mahoya nigetha ndikie ndirenda unyite igongona riaku ria ngatho, unyite igongona riaku ria ngatho nigetha tucokerie Ngai witu ngatho na tumwira ni thengio ni tondu ni atuhonoketie, Ngai ni aturirikanite nigetha tuingire undu-ini ucio ngi wa mahoya na nigukwira uria tuguthii na tuiga ni mahoya ni maho na wanyita waruta igongona riaku ria ngatho gokorehete haha twaheo rwimbo no wega na tuimwe tukuruta uguo ithui itina ngatho ni undu wa muoyo Nikite Inagutire ungiwana tawe imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete Ketie ciana citu ndekete ketie ciana citu ndekete nikio tuiga imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete nikio tuiga imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete ketie ciari aitu ndekete ketie kanitha waku ndekete nikio tuiga imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete nikio tuiga imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete ni undu wa muoyo ndekete ni undu wa muoyo ndekete nikio tuiga imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete nikio tuiga imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete nikio tuiga imwena nde waereire inagutire ungiwana tawe ndekete. Aya mwega na nĩ wagĩrĩire iwe mwana ni wagĩrĩire inagutire ungiwana tawe ndekete mwana ni wagĩrĩire inagutire ungiwana tawe ndekete aya mwega we na nĩ wagĩrĩire Ngai witũ ikano ici ndacitũma mwaki wako nĩũndũ cia manene ũnyingĩire ũratũra kumagia
Ore akeire Negua karia kona Nite tagua kona Meleria Kamare Wa mole Narutu Inatene Kwa madire Ogua koma Tira namo Yenate Kararia na meo Tajuda siya pele madire Eana Dieva kera isiye Abatia kwa kumani nileako Yene mwana tae maya deso Aele umole na osio kinyate Eile na nigekiwa Nekwana kasiamana mekaringa Vijana Dulio kama asakia Atumia na tena yetu Ora Mokera isiye Kabatia kwa kumani nileako Ikoneta emwaya desoba Yehomo vena otio kinyate Aya Ikaiwa kwa maherania Ikaiwa kwa maherania Motorera wakwa getariate Kamahiga maina Ekukowata Ude na meomo Ekumenya Atiandewe Motorera wakwa getariate Mama Kariga, Emilia Mwakake, Atake, Atajeto, Kamahiga Maina, Atele Kokota, Udena Meomo, Ekomenya, Tiamewa, Imotoera,
angĩtaria atĩa nĩguo Ngai witũ ngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya atianĩa mũtũrĩre wakwa angĩtaria atĩa ngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya atianĩa mũtũrĩre wakwa angĩtaria atĩa Ngai eluri tuina dukuroi ai itageneka eluri tuina dukuroi itageneka uitone ale toime itageneka uitone kwĩhitha harĩ Jesu Kristo no rĩhiga rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka atĩ kanitha twĩhithe kũraiga rĩtangĩenyenyeka kanitha twĩhithe kũraiga rĩtangĩenyenyeka Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Ati bururi wale mambo ya bururi. Bururi wale mambo ya bururi nyakaro. Ati bururi wale mambo ya bururi. Bururi wale mambo ya bururi nyakaro. Ati bururi tokaro ya bururi.
kwa Bwana. Wapi dansi ya Yesu kanisa? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kanisa? Wapi shangwe na vigelegele? Amen. Hurira Jesu ituru wega na Ngai amurathime muno
Toria mundu ucio muriganetie ewe okoga kuina niki. Ukihandire ta gitingi gia thitima na no ubone nyoni mutwe. Mwathani arogocwo. Mwire ihinda ria kugoca ukagoca Ngai. Ihinda ria gwikenera ugekenera. Tondu ni maandiko. Bwana asifiwe sana. Ndenda tuikare thi tuthie na mbere. Na ningumwira ikinya riria ringi tugukinya ni tondu wa uhoro ucio wa guthaitha Ngai. Tukinyitira ya kaigana? 17. Twi hamwe thiini wa kiambiriria cigana? Riu raini ya kaigana? 17. Ni hari undu uranyita? Ni hari undu urataukwo? Haya, Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga naguo muiyuro ucio munene wa mai ugiikara uhumbite thi matuku 40. Namo mai macio makiongerereka makioya thabina na iguru. O nginya ikirera mai iguru yabatitio igatigana na thi. Semeni amen. Tera mundu ucio muriganetie riu nirio ihonokero ria Nuhu. Na Ngai ndegukuhonokia toria honokirie Nuhu. Egukuhonokia ihonokero riaku. Tondu nikio Jesu akuire mutharabaini. Maandiko maroiga atiriri thiini wa raini ya 18. Mai magikihuhita makiongerereka muno guku thi. Nayo thabina igiikara irerete iguru. 19. Mai macio magikiririria kuhuhita guku thi. Nacio irima ciothe iria ndaya ciari guku thi muhuro wa iguru riothe o haria riakinya igithikwo. Bwana asifiwe sana. No wombite irima no igete ni kugia irima. No wasikunika na mai. Bwana asifiwe sana. Mai macio magikihuhita makiambataga na iguru handu ha mikono 15. Nacio irima igiikara ithikitwo nimo. Nituratorana. Na riri gugikua kindu o giothe kia mwiri wa nyama kiria giathiangaga guku thi gwata iria injoya na mahiu na ndara githaka. Ino ndara githaka ni ndu Pastor Lucy tatariria andu aya. Ona kindu giothe githiangi luito kiria kiahunjaga guku thi ona andu othe. Bwana asifiwe sana. Gugigikua kindu o giothe kiria giakoretwo guku thi kuria kuniaru. O kiria giothe kiari na mihumu ya roho wa muoyo. Marimaini maini ruria kio. Uguo mai moimaga na miena ki. Haya 23. Kindu o giothe kiari na muoyo kiria kiari guku thi gikininwo. O gwata andu na nyamu cia maguru mana na tunyamu turia tutambaga ona nyamu iria injoya cia kuria iguru ciothe ri ikininwo igithira. No Nuhu wiki watigirio na gikundi kiria kai tuthie na mbere kiari na gikundi kiria. Bwana asifiwe sana. Ndendo cokere haha nigetha ngwire kaundu na gikundi kiria. Bwana asifiwe sana. Gikundi kiria kiari hamwe nake thabina thiini. Acio no Ngai ekire atia? Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ nĩ tũgwĩtara gĩkundi-inĩ
kia amwe aria Ngai ekuhotanira na aria Ngai ekuhonokia. Mwathani erogocwo. Uguo twi gikundi-ini kia aria me thiini wa hema-ini thiini. Tero cio muriganitie tiga gucunga riu twarikia kuina ningi no ambia gucunga. Macio na akiri matharau. Uikare thi kuma kigoco-ini coka wambirie gucunga. We guku kanitha mundu arugamagio ni gucunga. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga namo maaĩ macio magĩikara mahuhitĩte gũkũ thĩ ihinda rĩa matukũ igana. Ihinda rĩa matukũ igana. Ũguo maaĩ maya matiatigithĩirie ruo thutha wa matukũ 40. Nĩguo kire kĩũndũ gũkĩhana maaĩ macio no marathiĩ na mbere na kũraga. Maaĩ macio no marathiĩ na mbere na kũnina. Tarĩu corona ũiguaga nĩ yoragire andũ na nĩ tecokete na no ĩroraga na nĩ tetaroraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo thĩ yaikari. Ona ũngĩrwara homa ũkorore hau kana wathimũre nĩ wĩragwo thiĩ ũgathimwo. Tondu andu matire na ma corona ni yekire atia. Uguo thĩ ya Nuhu thikũ ici 150 kwari ona thina wa maaĩ macio tondu ni Ngai wa marekereirie. Bwana asifiwe sana. Nigetha andu mariganirwo ni matherererio indo ciao ni maingatwo mĩciĩ yao ni maaĩ. Maaĩ macio matiguthenga meciria-inĩ ma andũ, matiguthenga ngoro-inĩ cia andũ. Nigetha ũndũ ũcio thire nĩ ũkuoya matukũ maigana ũna. Mwathani erogocwo. No Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage. Ndugatindĩrĩre. Mwĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo. Arĩa atheru tũkĩgaya. Nduga haha niho ndĩrenda tũine. Mwathani nĩ oigire ndagatiga. Kinyia hau. Bwana asifiwe sana. Mwathani nĩ oigire ndagatiga. Arata kwa mũtigetigĩre ona mwathani o mũtikamake. Arata kwa mũtigetigĩre ona mwathani o mũtikamake.
nĩkĩ mũratukania amwe hena kĩndũ metereire arĩa angĩ matirĩ. Bwana asifiwe sana. Arata a Ngai, mũtikae gwĩtigĩra na mũtikae kũmaka. Thĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai. Mũhuro ũyũ wa riũa wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ. Ũka haha Bwana Kariũki. Ũrũgame haha. Ũka haha David. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Athuri ũkai mume athuri aya thutha. Acio nĩo megũtũtongoria mathaithana-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mathaithana ti ma mũndũ ũmwe. Arata akwa mũtigetigĩre. Ona mwathani mũtigeke atĩa. Ona mwathani mũtigeke atĩa. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mũtikae kũnoga. Amen. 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 Rekei twĩtĩkie tũcokerie Ngai witũ ngatho. Awa otore ũtũraga muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Harĩ ngai iria ingĩ ciothe ciũmbagwo na moko, we ndũngĩhananĩka nacio, we wĩ Ngai mũnene. Atĩ nĩ ithuĩ twĩ muoyo tondũ wa kwenda gwaku. We wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene. We ũgirĩtie thũ citũkenerere. We wĩ Ngai ũrĩa twendete mũno. We wĩ Ngai ũrĩa ũtũranagia na ithuĩ. Atĩ nĩ ithuĩ tũrakinyia mweri wa ĩtano tũkiuga Jesu wĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ tiga we ũrarutire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũĩ mũno. We ũrutaga andũ marima-inĩ ma mĩrũthi. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We ũtũrĩte ũtũteithĩtie. We ũtũrĩte hamwe na ithuĩ. We wambanĩrĩirie na ithuĩ. Ũtwaranaga na ithuĩ. We ũtarĩ wanogio nĩ ithuĩ. Jesu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie twĩ ta kanitha. Nĩ wega nĩ hau ũtũkinyĩtie twĩ ta athuri. Rĩtwa rĩaku rĩambarario mũno Ngai. Kũhonoka nĩ kũhonokagwo. No gũtũũria nĩwe ũtũũranagia Ngai. Nĩ ndauga nĩ wega Baba. Nĩ wega nĩ gũtũtũũrĩria athuri. Nĩ wega nĩ gũtũtũũrĩria atumia. Nĩ wega nĩ gũtũũria anake na airĩtu. Ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Mwathi wakwa ũgacigitĩra na ũgacitũũria nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ndoiga nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Mũrungu mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuonera o handũ. Ũgatũtua matigari. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia mũno. We Ngai ũtahotagwo. We Ngai ũtanogaga. We Ngai ũtacokaga thutha. Hĩndĩ ĩrĩa mbara yaneneha. We nĩ kũingĩra ũingĩra ũgatũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrombarario mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũkũ thĩ guothe we wĩ Ngai. Gũkũ thĩ guothe we wĩ Ngai. Ona rungu rwa iria we wĩ Ngai. We wĩ Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Jehova mũnene wa ita, rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Jehova mũnene wa ita, rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Ndahoya tũũra Jehova ũtũiguaga. Tũũra Jehova ũtũthikagĩrĩria. Twanyamario Jehova hiwa gũtũnyamarũra. Nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Baba. Ndahoya Jehova, ngĩhoya ngĩthaithanaga, korwo ndetĩkĩrĩka, Mwathi wakwa ũtũũre ũkĩrorete arĩ we. Tũũre ũtũroreire kĩgongona gĩkĩ. Tũũre ũtũroreire athuri aya Ngai. Tũũre ũtũroreire atumia aya Mũrungu mwega. Nĩ tondũ we wĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We ũtanogaga. We ũtakinyaga mũico. We wĩ Ngai ũrĩa nyendete mũno. Nĩ ndakũgoca na ndagũkumia mũno. Menyete nĩ ũiguaga Ngai. Menyete nĩ ũcokagia mahoya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka ũndũ ũcio Baba. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Mwathi wakwa ndahoya ũnjigue. Ndahoya ũnjigue. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka Baba. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka Mũrungu mwega. Ũrora ciana citũ. Ũtũririkanĩra ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thaa ici cukuru ĩtaramenyeka nĩ atĩa.
kana nĩ atĩa gũkũhana kana gũgũikara, no we nĩ ũĩ Baba, we nĩ ũĩ Ngai ũrĩa gũkũhana na gũgũikara. Ndahoya ũtũgitĩre ciana icio Baba, cigitĩre arĩ we Ngai wa matu-inĩ, ciamũranie na ciana iria ingĩ ciothe Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia, menyete we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ, we ndũrĩ wacokwo nĩ ũndũ ona wothe thutha Ngai, we ndũrĩ weherera mbara Ngai, we nĩ mũrũi mbara ũkarĩrikia Ngai. Nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũnene wa ita, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtwendete. Ndakũgoca na ndagũkumia, menyete wĩ Ngai ũiguaga na ũkahingia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũcokeria ngatho ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩ haha mbere yaku ha ũratũria nĩho wamũrĩte Mwathani, tũke gũkũrutĩra magongona ma ngatho Mũrungu mwega Ngai. Tũrenda gũgwĩta Ngai na wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Baba Nazarethi, nĩtwakũhoya Baba ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ ũtwĩrĩte matũ maku matirĩ njika kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũtwĩrĩte guoko gwaku ti kwonju Mũrungu mwega Ngai, ũgatwĩra guoko gwaku ti gũkuhĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩkuo twahoya Baba ũtuĩke gũtũtambũrũkĩria Mũrungu mwega mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩkuo twahoya Mwathani ũtũthikĩrĩrie Baba wa matu-inĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩ haha haku wamũrĩte Mũrungu mwega Ngai. Angĩkorwo handũ hothe tũkwĩhĩtie Baba, twahoya kũhera Mũrungu mwega Ngai. Angĩkorwo handũ hothe tũkũirĩtie ngoro Mwathani, tũketĩkĩre kũirio ngoro nĩ ithuĩ Baba wa matu-inĩ. Twakũhoya Mwathani ũtwĩhũgũrĩre na kũrĩa tũrĩ Mũrungu mwega Ngai. Baba, ndũgatuĩka gũtũũmĩria ũthiũ waku Mũrungu mwega Ngai. Baba, tuĩka gũtũthikĩrĩria hĩndĩ tũgũgũkaĩra Mũrungu mwega Ngai. Ũratũrire nĩ watwĩra tũrĩ twaciarwo Baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo tũragwĩta ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ tũkauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Ngai. Nĩ tondũ Baba nĩ ũtũiguaga Mũrungu mwega Ngai. Mana mothe twĩka ũtumĩte wega-inĩ waku Baba, twakũhoya ũtuonererie njĩra ya Ngai Mwathani, tũkũgera mũtũũra muoyo Ngai. Tũngĩgera njĩra ĩtaragũkenia Baba, tũcokererie njĩra-inĩ yaku mũtũũra muoyo Ngai. Twakũhoya Mwathani ũtuĩka gũtũiguĩra tha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twakũhoya ũrata tũrĩa marĩ naguo na Ibrahimu Mũrungu mwega Ngai, nginya ũkamwĩhokera mwana ũkũrũ-inĩ wake kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Wendo ũcio nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrungu mwega nawe Jehova wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twakũma Saitani ũrĩa wothe Baba ũndaga gũtũgendera maũndũ mothe moru mũtũũra muoyo. Saitani ũtendaga gũtũtigana thutha, nĩwe twaregaga nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai. Saitani nĩwe twaiga magũrũ-inĩ rungu rwa magũrũ-inĩ maitũ Mũrungu mwega Ngai. Twamũra ndarĩ na hinya igũrũ ritũ Mũrungu mwega Ngai. Tuĩka gũtũinainia ndaimono ciothe ingĩenda kũrũa na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai. Tuĩka wa gũcinainia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ona arĩa memũkuna ithuĩ Baba wa matu-inĩ, tuĩka we nĩwe mũnene wa Mũrungu mwega Ngai. Arĩa ũthũ na ithuĩ Baba wa matu-inĩ, tuĩka mũnene wa Jehova wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai, nĩgetha mangĩtuĩka gũtũkĩrĩra na njĩra ĩmwe Mũrungu mwega Ngai, ũtuĩka gũtũharaganĩria na njĩra mũgwanja kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ twakũhoya Baba twĩnyihĩtie mbere yaku Mũrungu mwega Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ haha Mũrungu mwega Ngai. Haha no horatũrie tuoya moko maitũ na igũrũ Baba Ngai, tũmerekerie haha hamũre Ngai mũtũũra muoyo. Haha nĩho gũtũrathima twĩ Zayuni Mũrungu mwega Ngai. Haha nĩho kũrathima rũciaro rwitũ Mũrungu mwega Ngai. Haha nĩho kũrathima ndungata ciaku twacithaithanĩrĩra Mũrungu mwega na kũrũe Ngai. Haha nĩho kũrathima athuri kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrauga we wĩ Ngai kĩhotu wa maũndũ me mothe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũrakũhoya Baba na tũgagũcokeria ngatho mũtũũra muoyo, nĩ kuona atĩ nĩ tũkire nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai. Ithuĩ tũtitherereirio nĩ maaĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũracokia ngatho Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ we watwĩra we nĩwe ũhingũraga mũrango wa mbura Jehova wa matu-inĩ kuma mũciĩ wa matu-inĩ Ngai. Ithuĩ tũrauga nĩ thengio Ngai Baba, tondũ twĩna thayũ na twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Baba Mũrungu mwega Ngai, ũtuĩke tu wa gũtuonekanĩra Baba wa matu-inĩ. We nowe ũtũĩ Mũrungu mwega Ngai, we no ũĩ ciana citũ Mũrungu mwega Ngai, we no ũĩ kĩgongona gĩkĩ mũtũũra muoyo Ngai. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũragũthaitha Mũrungu mwega Ngai, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ Baba wa matu-inĩ Ngai, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Baba wa Nazarethi nĩwe tũreta mũtũũra muoyo, ũtuĩke tu Baba wa gũtuonekanĩra Mũrungu mwega, ũtuĩke gũtũtheria na nĩ tũgũthera ta therunji Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ũtuĩke wa gũtũrĩithia kũrĩa kwĩ maaĩ ma ũhurũko Baba wa matu-inĩ, ũtuĩke wa
ũgagũtũithia kũrĩa kwĩ nyeki ya green Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũtũra muoyo Ngai nĩ tũrakũhoya baba tuonekanĩre Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mũrungu mwega Ngai tuonekanĩre tũrĩithie Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndũgatuĩke gũtũtiganĩria baba wa matu-inĩ tũkinyĩrie wega waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũkinyĩrie wega waku Mũrungu mwega Ngai ona mĩrũthi ĩngĩathamia tũnua atĩa baba wa matu-inĩ ũtũhithe ndĩgatuĩke wa gũtuona mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩkĩo tũragũcokeria ngatho baba wa matu-inĩ tũkauga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ me mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe tũuga we wĩ Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ wĩ Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ithuĩ no ngatho tũracokia baba wa matu-inĩ tũkiugaga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kũngĩtuĩka mweri nĩguo witũ wa gwĩtĩkĩrĩka baba harĩwe mũtũra muoyo Ngai tũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya baba wa matu-inĩ ĩrĩa ĩna riri waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai ithuĩ tũtigũkua baba wa matu-inĩ Ngai ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo baba wa matu-inĩ ithuĩ nĩ tũgũtũra tũkũgocithagia baba wa matu-inĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtienda gũgakua ikuũ gĩa kerĩ baba wa matu-inĩ ithuĩ tũrenda gũgatuĩka ta ũrĩa wetire Lazaro akiuma kũrĩa akuũ baba wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũgũtũra wega-inĩ waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũra tũrĩithĩtie Mũrungu mwega Ngai tũra tuonekanĩire baba wa matu-inĩ tũra guoko waku ũgĩthamaka igũrũ ritũ Mũrungu mwega Ngai ithuĩ ndũrerie Jeremia nĩ ũkũmonia maũndũ matarĩ mona kana magecio nĩ mũndũ Ngai mau nĩmo tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mau nĩmo tũragũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũkĩ ũtuonie tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai nĩkĩo tũrauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire baba wa matu-inĩ tũtikũriganĩrwo nĩ gũthaithanĩrĩra bishop witũ na bishop witũ Mũrungu mwega Ngai tũkauga baba ũtuĩke kũmarathima Ngai ithuĩ nĩ tũmatwaragĩra mabataro maitũ Ngai mwathani matwĩtanĩra na kũrwe baba magatuĩka ma kũhinga mwathani na ithuĩ twakũhoya baba wa matu-inĩ Ngai rita rĩothe magagwĩta Mũrungu mwega Ngai baba ũgatuĩka wa kũmaigua mabataro-inĩ mao mwathani arĩa magatuĩka kũmokĩrĩra Mũrungu mwega Ngai ũgakoragwo we nĩwe mũnene wao baba ũgatuĩka wa kũmahurunjia Mũrungu mwega Ngai matigatuĩka kũmona Jehova wa matu-inĩ kũrĩa na marĩtegagĩrwo mĩtego ĩhana rwenda rwa mbũmbũĩ baba wa matu-inĩ ũgatuĩka wa kũmategũrĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ baba nĩ twagũthaitha Mũrungu mwega Ngai ona arĩa marĩikaraga thĩ baba mwathani magabanga mĩcemanio ya kũmarĩrĩra baba wa matu-inĩ mĩcemanio ya nyũmba icio ciao tũgacitua cioro Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩroguo baba wa matu-inĩ twahoya marathime no monekanagĩre baba wa matu-inĩ riumagarĩro rĩao na ihũndũko rĩao gakoragwo hamwe nao kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twamathaithanĩra matigũthirwo na nĩ mũihũro wa maĩ baba ona ithuĩ tũtigũthira kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twahoya mwathani kiugo kĩrĩa marĩaragia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte mwathani ũgatuĩka wa gwĩkonfamu wĩ mũciĩ wa matu-inĩ ũrĩa rĩkaga gũkũ Ngai mwathani kĩgongona-inĩ mũtũra muoyo igũrũ mũciĩ wa matu-inĩ gwakorwo nĩguo kũrĩkĩkaga Jehova wa matu-inĩ nĩ twakũhoya Ngai mwathani na tũgĩthaithania bũrũri witũ mwathani ũtuĩke kuonekanĩra baba wa matu-inĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ twaganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani twakũhoya mwathani ũtuĩke wa gũtũrekera angĩkorwo nĩ atongoria arĩa ũtũhete bũrũri-inĩ witũ mwathani maumĩte wega-inĩ waku Mũrungu mwega Ngai tuĩka kũmamenyithia nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai tuĩka kũmamenyithia nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tuĩka baba kũreka magũcokerere mũtũra muoyo Ngai baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai kĩguo twakũhoya baba Mũrungu mwega Ngai tũkĩmenya wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Yesu mwathani twacokia ngatho amen mathaithana makwa baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩigĩgĩka irathi ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ nũngĩthĩna igũrũ ingĩgĩkaĩra ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ
wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, mabataro ma athuri aya nĩ ũmoĩ, na toguo marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ritho rĩaku rĩkĩrora reke rĩone athuri aya, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ. Ritho rĩaku rĩkĩrũthĩrĩria kĩgongona-inĩ, reke rĩone athuri aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Bwana asifiwe sana. Atumia arĩa marĩ, atumia arĩa tutukanio ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mahinda, arĩa mekuo, wamama wote, hata kama hawatatoshea wote, wakuje hapa mbele. Nĩ ihinda rĩa mathaithana na nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ tondũ Ngai witũ harĩ na ũndũ egwĩka, na nĩ wega kwĩigua na ndũkae kwĩira kana kwĩmena kana kwĩnyarara. Nĩ njũĩ Ngai nĩ harĩ na ũrĩa acirĩire gwĩka. Thank you. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana na twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaitha Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atumia, Mwathani arogocwo. Mũigano nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai, na mũtikae kwĩira tondũ wĩra ũrĩa mũhetwo kĩgongona-inĩ nĩ mũritũ nĩ Ngai, wa gũthaithanĩrĩra kĩgongona, wa gũthaithanĩrĩra andũ a Ngai, na mũrute wĩra na kĩo. Mwathani arogocwo. Mũratha Irũngũ, nekera mũtumia ũcio microphone ũgwĩtwo Wambui. Oya guoko, ona ũcio mwerũ ũcio. Asa, ũcio ũngĩ, ũcio wahĩtũkia mic. Mama Masi. Ndĩmetaga rĩa Gĩkũyũ. Tũthaithanĩrĩre harĩ Ngai. Kei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ihinda rĩngĩ Baba itũ twanyiha mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ngwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo iria ciothe irĩ kuo, mũthamaki ũrĩ tha. Ngai wakwa na mwathi wakwa, nĩwe waigire nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa. Nĩ tũmakaga tuona irĩma iria nene mũno Jehova, tũkarigwo ũrĩa wacigire, no ciaigirwo nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Baba, nĩ tondũ waigire nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa. Tũkona mũiyũro wa maĩ wa iria-inĩ Jehova, tũkarigwo nĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩria kĩamo Mwathani, no
tondu waigire nĩ kũgie na gũkĩgĩa indo ici ciothe Jehova igĩgwathĩkĩra na ũgĩcoka ũkĩũmba mũndũ Mwathani ũrĩa waigire reke tũmbe mũndũ ũhuana ta ithuĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wĩ mwega amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ tũgũtuĩte Ngai witũ nĩ twakwambararia mũno Mwathani Jehova nĩ kũrarĩ Januari tũtiroĩ atĩ nĩ tũkuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrarĩ Januari Mwathani tũtiroĩ atĩ kana nĩ tũkuona mweri wa ĩtano twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tuone mweri wa ĩtano twakwambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ tũgereire maũndũ maingĩ no igũrũ rĩa mothe nĩ ũtũhithĩte ũhitho-inĩ waku Jehova nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona na maitho maitũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo kũroira mbura mũndũ ebara-inĩ agĩetigĩra no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ nĩ ũtũhithĩte njegeke-inĩ yaku nĩ ũhithĩtie atumia aya njegeke-inĩ yaku mũndũ araimagara na agacoka gwake Mwathani nĩ andũ aingĩ Mwathani manaimagara na managa kũhũndũka Ngai witũ ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũmaga tũhũndũke tũrore Ngai witũ wone twĩna mĩaka ĩrĩa ũtũhete mũhuro wa riũa Jehova o mũthenya kuma rĩrĩa twagimarire baba twanoimagara na wanareka tũhũndũke rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa athuri aitũ Jehova nĩ tondũ manoimagara Ngai witũ na wanareka mahũndũke ona ihinda rĩrĩ Mwathani rĩ tũtikwaga kũhũndũka Jehova nĩ tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ndakwambararia Mwathani nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa arĩa me muoyo nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ciaku thengio Ngai witũ nĩ ndagũtĩĩa baba twarĩ tũirĩtu tũnini tũrĩ atumia ũgĩtũma Mwathani tũgimare tũgĩtwo nyina wa ciana Ngai rĩu nĩ twĩtĩtwo atumia nĩ tondũ nĩ ũrekete nda citũ ciume ciana rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova Ngai wa arĩa me muoyo ithe tiwe watũmire tũkũre twĩ tũirĩtu tũnini tũkĩgimara tũgĩtuĩka yuthi na rĩu tũrĩ atumia Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa arĩa metĩtwo cũcũ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa arĩa metĩtwo maitũ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku Ngai ndagũtĩĩa Ngai thengio nĩ ũndũ wa rũciaro rwa nda citũ Jehova ciumĩte twana twa tũhĩĩ cikoima twana twa tũirĩtu Jehova Ngai wa Isiraeli ũkegocithia thĩinĩ wa nda citũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa arĩa me muoyo ti itherũ kũgĩa mwana kwĩ ruo mũthamaki ũrĩ tha tondũ nĩ maandĩko atĩ kũgĩa ciana kwĩ ruo Mwathani tondũ nĩ waigire Ngai witũ nĩ tũrĩgĩaga ciana no atĩrĩrĩ Mwathani gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta rĩrĩa mũtumia agĩa mwana akamũrera na thĩna akagimara akona agĩthiĩ na njĩra iria itagĩrĩire Jehova ũndũ ũcio nĩ ũtũhũraga mũno tũrĩ atumia no nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ ciana citũ rĩ cirĩ ona kamweke ga gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai marĩ ona kamweke ga kũmenya Ngai ũrĩa wa ma marĩ ona kamweke ga gũtiga indo iria manyuaga marĩ ona kamweke wa gũkũgoca Jehova na gũkũmenya ta Ngai wao nĩ ndagũtĩĩa Mwathani ndetie ciana citũ cia tũhĩĩ kũrĩa baba witũ maraheo mataro marĩa matagĩrĩire ndetie ciana citũ cianake kũrĩa maraheo mataro matagĩrĩire Jehova Ngai wa arĩa me muoyo mwana agoka ahuana kĩringa mbere itũ Jehova Ngai wa Isiraeli tũtuĩre ciana kĩndũ kĩrĩa wa papa gĩtuĩke Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ciana citũ cia tũhĩĩ nĩ ndaciĩtia cikarĩte mĩkĩra-inĩ ya bara ikĩnyua bangi Jehova ikĩnyua thigara ikĩrĩa mahuti mateithia Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ndagwĩtia ciana citũ cianake nĩ ndagwĩtia ciana citũ cianake nĩ ndagwĩtia ciana citũ cianake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo matikũnyua rĩngĩ matikũrĩa mahuti mateithia Ngai witũ no nĩ mekũnyua thakame ya Jesu Kristo nĩgetha makũrĩa kombo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo pokea sifa baba yangu pokea utukufu Ngai wakwa na mwathi wakwa nĩ ndagwĩtia ciana citũ cia airĩtu kũrĩa baba citũ ciũrĩire kũrĩa athuri-inĩ akũrũ ciũrĩire athuri-inĩ akũrũ Jehova arĩa mena mbeca Ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ ndagwĩtia ciana citũ cia tũirĩtu
thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ndagwĩtia ciana citũ cia tũirĩtu thĩinĩ wa kĩgongona kĩaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ cia airĩtu itikũra, ciana citũ cia airĩtu itikwanangwo, ciana citũ cia airĩtu itigũthũkia mĩĩrĩ yao, nĩ tondũ mĩĩrĩ yao nĩ kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twametia atumia Ngai, nĩ twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba yangu na Muumba wangu, igwe ihoya rĩrĩ ndagũtegera mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũrĩre ciana Ngai witũ, nĩ tũkũrĩre ciana Mwathani, na nĩgetha gĩkeno gĩa kĩambĩrĩria gĩcoke mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa Ngai witũ, ndakũhoya igũrũ rĩa twana tũrĩa tũnini, twana twa tũhĩ na tũirĩtu, reke tũkũre twĩ wega-inĩ waku Jehova, reke tũkũre twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova, tũgĩkũranaga ũru na wega, o ta ũrĩa Jesu Kristo akũrire, akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Baba, nĩ ndakũnengera bũrũri witũ, bũrũri wa Kenya ndaũneana moko-inĩ ma Ngai, o ta ũrĩa atũũraga muoyo Ngai. Nĩ ndakũnengera bũrũri witũ ndũgũthira. We are saying Kenya for Jesus. We claim our country in the mighty name of Jesus. Ngai warĩa me muoyo, mbura nĩ yurĩte Ngai warĩa me muoyo, maya nĩ mawĩko maku Jehova. Kwĩndĩ ndonete kinya rũhuho Mwathani rũkĩenda kwambũra nyũmba Mwathani, ngĩmenya mau no mawĩko maku. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ-rĩ, ngũrũgama na Danieli 2 harĩa Danieli erire arataki atĩrĩrĩ, rekei twĩte Ngai wa igũrũ, tondũ Danieli nĩ akũranĩte atĩ nĩ kũrĩ ngai nyingĩ cihoyagwo, na rĩrĩa rĩra Meshach, Shadrach na Abednego, rekei twĩte Ngai wa igũrũ, mahithũrĩrio kĩroto kĩrĩa mũthamaki ahoete. Gũtirĩ hitho ta hithũragia Mwathani, nĩ tondũ wĩiyũrĩtwo nĩ hinya, wĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bũrũri witũ ndũgũthira, gũtirĩ andũ angĩ megũkua na maĩ. Mwathani, tũrũgamĩrie kĩhuhũkano gĩkĩ, o ta ũrĩa waregire andũ arĩa merĩtwo nĩ mũthamaki atĩ nĩ mekũragwo nĩ kwaga kũmenya ũhoro wa kĩroto na gũgĩtaũra. Ũguo noguo twaigana ithuĩ tũtigũthira nĩ maĩ rĩngĩ Jehova, tũtigũthira nĩ ngwa, tũtigũthira nĩ heni, nĩ tondũ nĩwe ũciathaga Mwathani. Ithuĩ tũrĩ aku Ngai, ithuĩ tũrĩ aku Jehova. Athuri aya nĩ aku Mwathani, athuri aya kĩgongona gĩa Thiofira nĩ aku Jehova, athuri a bũrũri wa Kenya nĩ aku Baba, atumia a Kenya nĩ aku Jehova. Twamakraimu ũthamaki-inĩ waku Ngai, tũrũgamĩrie kĩhuhũkanio gĩkĩ Jehova, tũrũgamĩrie mũthamaki Ngai witũ. Wathaithwo nĩ ũthaithagwo, nĩ ũthaithĩkaga Jehova. Ithe tiwe ũrarĩ na Jona rĩrĩa ũramwĩrĩte athiĩre andũ a itũũra rĩa Nineve atĩ nĩ mekũninwo. Ithe Baba, tũkũrora ũrarorete itũũra rĩa Nineve, ũkona waganu ũrĩa ũrarĩ kuo Ngai, onawe ũkoiga nĩ ũkũmanina. Na rĩrĩa Ngai witũ maraiguire nĩ mekũninwo, maroire matukũ ma gũthaitha Ngai, kiugo gĩaku kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, meimire kũrĩa na kũnyua, magĩkĩra nguo cia makũnia, o nginyagia mũthamaki wao, o nginya nyamũ ciao, o nginya ciana cia ngenge. Baba witũ magĩgũthaitha Ngai, magĩgũthaitha mũthamaki, o nginyagia mũthaitho ũcio ũgĩkinyĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũkĩmahonokia Ngai, ũkĩmahonokia Baba. Ũguo noguo twakũhoya mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova Ngai, mathaithana maya magũkinyĩre, ũtwehererie gĩkuũ gĩkĩ, ũtwehererie Jehova, ũtwehererie Baba witũ, tũtũre muoyo tũkũgocaga thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Mwathani, macukuru nĩ mahinge Ngai. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa macukuru kũhingwo Mwathani, ndĩraririkanire 2020 watoto wenye walikuwa class 8 Baba yangu ndio walikosa masomo hiyo wakati, na sahi the same children they are in form 4, oh Lord. It is like history repeating itself, oh Lord. Lakini Mungu wangu na Baba yangu, ndagũthaitha ciana ici nĩ igũthoma, ciana
ici nĩ tũgũcoka cukuru ciana ici baba witũ nĩ igũthiĩ na mbere Ngai wakwa nĩ ũkũreka mathome nĩ ũkũreka meke kĩgerio nĩ ũkũreka mwaka ũyũ ũthire nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha Ngai warĩa me muoyo Ngai wakwa na mwathi wakwa watu wengine wako private baba yangu wakati tuko nyumbani hakuna mtu wa kutulipa Jehova twina ciana Ngai twina mĩciĩ tũrarĩha Ngai Jehova Ngai wa Israeli tũikara mĩciĩ tũkũrĩa kĩawa mũthingu reke macukuru mahingũrwo Mwathani ti president ũkĩrũgamia itu rĩrĩ rĩa mbura ĩndĩ nĩ hinya na ũhoti waku Ngai na tondũ nĩ wĩraga huho irũgame na ikarũgama kĩndũ gĩothe wombire Jehova nĩ ũgĩathaga na kĩndũ gĩkĩ kĩmuoyo na gĩtarĩ muoyo nĩ gĩgwathĩkagĩra Ngai wakwa mbura ĩno nĩ igũgwathĩkĩra na cukuru nĩ igũcokwo ndario ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai andũ magwĩtaga mehaha makahona andũ magwĩtaga makohorwo andũ magwĩtaga makagĩa na mwĩrĩgĩrĩro Ngai wakwa ĩtĩkĩra gũtũigua mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani ndanenganĩra bishop witũ moko-inĩ maku matheru ndanenganĩra reverend moko-inĩ maku matheru thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ matigari ma ihinda rĩrĩ maruti andũ kiugo kĩa mana kĩa ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mekage wega Ngai meguũragĩrie Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩguũragĩria arĩa wendete nĩ umagĩrĩra arĩa wendete nĩ waragĩria arĩa wendete ũndũ-inĩ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ndamaneana moko-inĩ maku matheru na mathingu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya wĩkage wendi waku igũrũ rĩao no magatũkinyĩria kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakũhoya Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua mathaa maya ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai twagũthaitha twĩnyihĩtie twagũthaitha Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ ndagũthaitha Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 Teresia from Kawangware oya microphone Madam Teresia Ngai tũhoe Ngai mwene hinya wothe nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Jehova tũgĩkũgoca tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia twauga nĩ thengiũ Baba nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru Jehova twambararia rĩĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru Jehova thengiũ Baba nĩ ũhotani ũrĩa ũtũhete mũthamaki wa thamaki we nĩwe ũtũtharĩte Baba Ngai wakwa tũgakorwo twĩ muoyo Jehova twakĩnyiha mũno twĩ mbere yaku Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie Baba na tũkauna maathani maku Jehova tũiguĩre tha Baba ũtũrekere mehia na maaganu maitũ mothe Mwathani tũiguĩre tha Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũrũngĩrĩrie njĩra citũ Jehova Ngai kwa gũkorwo mehia maitũ na maaganu maitũ Baba nĩ matũmĩte mũthamaki wa thamaki ũrakare Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũgatũhũrĩra ũthiũ waku Jehova Ngai tũiguĩre tha kĩgongona kĩa ma twagũtĩĩa mũno na tũgakwambararia mũno Jehova tũkiuga nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũtwarĩte Jehova tuonete ũtugi waku tuonete ũnene waku Jehova tuonete mũthamaki wa thamaki ũgĩtũruta riri-inĩ ũyũ ũgatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ Jehova nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mwega ũrĩ tha thengiũ Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twathoma Jehova atĩ Nuhu ahetwo thikũ mũgwanja Baba cia kũhunjĩria andũ aku Jehova Ngai wakwa na makĩaga kũmũigua Baba nĩ tondũ Baba Ngai wakwa matiakũĩ matiamenyete Baba Ngai wakwa na Mwathani waku ũrĩa Baba ũngĩka warakara Jehova ithuĩ Baba Ngai wakwa tũtio ihinda rĩrĩa ũtũhete mũthamaki wa thamaki rĩa kũhunjia kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki kũrĩ arĩa matakũĩ Jehova twahoya ũmenyo na ũũgĩ mũthamaki wa thamaki kuma kũrĩ we Mwathani Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩgetha tũhote kũhunjĩria andũ aitũ Jehova watwĩra o nyamũ Baba Ngai wakwa yebanga kũringana na kĩruka gĩake Jehova ithuĩ Baba nĩ ũtũhete ũũgĩ mũthamaki na tũtiũĩ kwĩbanga Jehova rutũrũra ũrimũ wothe ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai ũtũiyũrĩrie na ũũgĩ waku mũthamaki wa thamaki tũhote kũrũgama ithenya-inĩ Jehova Ngai nĩgetha tũhote Baba Ngai wakwa kũgucĩrĩria ciana citũ mũthamaki tũhote kũhunjia kiugo gĩkĩ kũrĩa anake aitũ na airĩtu aitũ tũhote kũhunjia kiugo gĩkĩ kũrĩa aciari aitũ na aciari aitũ mũthamaki wa thamaki Jehova nĩgetha Baba mahote kũingĩra thabina-inĩ ĩno yaku Jehova na nĩgetha ũmatũranĩrie mũthamaki wa thamaki Jehova
Thank you Baba nĩ ũndũ wa anake aitũ mũthamaki tũramathaithanĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova twauga anake aitũ mũthamaki wa thamaki tũtikũmarutĩra mbũri ya kĩama Jehova Ngai wakwa anake aitũ marute kũrĩa kĩama gĩa athuri Jehova marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova nĩ ũndũ Baba Ngai wakwa warutire igongona rĩmwe na rĩa kũigana Jehova ũgĩtũhe mũrũguo mũthamaki wa thamaki akue mũtharaba-inĩ Jehova na nĩgetha tũhote gũtũkũra mehia-inĩ Jehova Ngai na ithuĩ Baba tũkũrĩre anake aitũ mũthamaki wa thamaki ikundi ici meingĩrĩtie mũthamaki wa thamaki tũkũrĩre airĩtu mũthamaki wa thamaki Jehova ikundi ici mũthamaki meingĩrĩtie mũthamaki mwega ũrĩ tha twauga anake aitũ mũthamaki wa thamaki Jehova nĩ megũkũmenya na magũtũrĩre Baba nĩ tondũ wa wega waku Baba mwega Thengi mũthamaki wa thamaki Jehova tondũ nĩ ũkũgarũra meciria mao Jehova makũmenya na magũtũrĩre mũthamaki wa thamaki Thengi Baba tondũ nĩ ũkũgarũra meciria ma airĩtu aitũ Jehova aya matikũhũra ũmara mũthamaki aya Baba Ngai wakwa mwathani matikwĩananga Jehova matikwananga wanake wao mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũkũmaingĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru Jehova magũtũrĩre Baba na makũhoyage na maroho Jehova nawe Baba Ngai wakwa na mwathani wakwa ũmatũrie wega-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tweneana tũrĩ atumia mũthamaki wa thamaki kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa na mwathani wakwa twahota gũkorwo hihi mũthamaki nĩ waganu witũ tũmĩte Baba Ngai wakwa ũrega gũtũiga kũringana na ũrĩa wendete mũthamaki rutũrũra Baba Ngai wakwa waganu wothe thĩinĩ witũ rũrĩmĩ rũrũ Baba Ngai wakwa rũtherie no rũthambie Baba rume njuku-inĩ rume gĩcambania-inĩ rume waganu-inĩ Jehova no ũkorwo Baba ithuĩ twĩhĩtie mũthamaki tũgacambia kĩgongona gĩaku Jehova tũgacambia rĩtwa rĩaku Baba tũgeka ũrĩa gũtagĩrĩire mũthamaki wa thamaki tũthare mũthamaki wa thamaki Jehova ũthambie nĩmĩ ici citũ mũthamaki wa thamaki Jehova na nĩgetha tũgocithagie rĩtwa rĩaku mwathani tũrĩambararagie Baba na tũrĩkumagie Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa twĩ nawe Baba Ngai wakwa nĩ tũgũtoria Jehova twĩ nawe Baba nĩ tũgũtuĩkania mũthamaki wa thamaki gĩtũtherie Baba na no tũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Thengi nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa thamaki twagĩtherithia na thakame theru ya gatũrũme twagĩtĩria mwaki wa roho mũtheru Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa twagĩtĩria hinya mwerũ Jehova twetie security na protection yaku igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki haha nĩho Baba hinya witũ ũrĩ mũthamaki haha nĩho tũrutagĩra magongona maitũ mũthamaki wa thamaki tũngĩtĩkĩrĩka harĩ we mwathani rĩ Jehova Ngai wakwa tũhe ũthingu na ũtheru Jehova na nĩgetha tũhote gũtĩĩa kĩgongona gĩkĩ tũhote Baba Ngai wakwa gũkĩhe gĩtĩo mũthamaki tũtangĩkĩhe gĩtĩo mũthamaki wa thamaki ona tũrute magongona maitũ no tũ Jehova Ngai tutangĩkĩhe gĩtĩo mũthamaki wa thamaki tũrĩrutaga wĩra wa mana Baba twakũhoya Baba mwega na mũigua-tha ũthingu na ũtheru mũthamaki wa thamaki rĩ ũngĩtũtongoria Jehova rĩ nĩ tũrĩtĩkĩkagĩra Baba na magongona maitũ magatuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Jehova twakihoya Baba Ngai wakwa ũgĩ na ũmenyo Ngai wakwa nĩgetha tũmenye tũgĩe na ũgĩ Jehova wa gũtĩa kĩgongona gĩkĩ mwathani Ngai wakwa na mwathani wakwa rĩ twaneana ona athĩnjĩri Ngai arĩa tũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba ndaneana Bishop moko-inĩ maku Jehova Ngai mũtherie no no mũririkane Jehova ndamwĩtĩria ũgĩ na ũmenyo na ũguũrio mwerũ Jehova ndamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova Ngai mũnyitana guoko gwaku kwa ũrĩo Baba mũrĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru Jehova makĩria ya mũno Baba Ngai reke Baba Ngai wakwa twanĩwe mũthurĩte na ũkamũitĩrĩria maguta Jehova Ngai wakwa ũkamwamũra na ũkamũhe mũthĩgi Baba wa gũtongoria ng'ondu ciaku Jehova Ngai ũrotuĩka Baba Ngai wakwa wa kũmũrĩithagia Jehova ũrotuĩka wa kũmũrũagĩrĩra Baba akiumagara na akĩhũndũka Jehova rĩ reke tha ciaku na wendo waku mũrĩithagie mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twatherithia ũtungata wake na thakame theru ya gatũrũme twaũthiũrũrũkĩria na thakame theru ya gatũrũme Jehova ũyũ Baba Ngai wakwa ndekũrwo nĩ hinya Jehova nĩ tondũ Baba Ngai wakwa nĩ ũmwĩthurĩire ũkamũitĩrĩria maguta na ũkamwamũra Jehova ũmwĩguragĩria mũthamaki wa thamaki kũgerera iroto na cioneki Jehova ndũrĩ wareka ahobanĩrio nĩ thũ ndũrĩ wareka ahobanĩrio nĩ makũmbĩ Jehova nĩ tondũ Baba nĩ mumarĩrĩtie ngoro nake Jehova Thengiũ mũthamaki wa thamaki Jehova twaneana Bishop Rachel Wangari wagĩthire moko-inĩ maku twamũthiũrũkĩria na thakame theru ya gatũrũme twamwĩtĩria thayũ na gĩkeno gĩaku twamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova twamwĩtĩria gũtoranĩrio nĩwe Baba Thengiũ nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Jehova mbeũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mũthamaki twamĩthiũrũkĩria na thakame theru ya gatũrũme twamĩtĩria riri Jehova twetia beba yaku mũthamaki akiumagaria kiugo gĩaku Jehova twamwĩtĩria security na protection yaku Jehova Ngai mũtegũragĩra mĩtego yothe ya mũcukani Jehova nĩ tondũ Baba nĩ ũmũthurĩte
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio nĩ gũtũhe aciari ega Mwathani matarĩ mairio ngoro nĩ ithuĩ Jehova Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ndanathiĩ wabici ĩrĩa mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa hotekete nĩ mũtũrĩre mũthamaki. Ngai wakwa kũgerera ciugo cia ũhotani Mwathani iria wĩkĩrĩte tũnua twa mũthamaki. Ngoima kũu ndĩna thayũ Mwathani, ngoima kũu ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro Jehova. Thengio Baba Ngai wakwa nĩ aciari a Mwathani, twameteria matukũ mũthamaki, twameteria ũhotani waku Jehova, twameteria gũtuĩkania Baba, ũmanyitĩte na guoko gwaku Jehova Ngai, nĩ ũkũmatoranĩria thabarĩ ciao mũthamaki, nĩ tondũ Baba Ngai wakwa nĩ aku arĩa wĩthurĩire. Thengio mũthamaki wa thamaki Jehova, tondũ nĩ ũrathiĩ ũkĩhingagia merirĩria ma ngoro ciao ma kũhunjia thĩ yothe mũthamaki, ona kũrĩa matakinyĩte mũthamaki wa thamaki, nĩ ũkũmakinyanĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova, nĩ tondũ we nĩwe mathurĩte mũthamaki mwega ũrĩ tha, kũrĩa kwĩ nduma ndumanu Jehova Ngai, ũrĩ makanagĩria tawa waku Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa, makaingĩrania kũu marima macio, magakũra andũ aku kuma ũkombo-inĩ Jehova, makamohora macegera marĩa mohetwo ma moko na magũrũ, makamohora macegera ma meciria mũthamaki wa thamaki, magakũmenya na magagũtũrĩra Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twakũhoya Mwathani Jehova Ngai, tũrĩa ithuĩ ciana cia kĩroho mũthamaki, tũhe kũmatĩĩa Mwathani, tũhe kũmenyihĩria Jehova, tũhe kũmathikĩrĩria Baba, tũhe kũmathĩkĩra mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩ tondũ Baba tũngĩaga gũtĩĩa maguta maya Baba, tũngĩkorwo tũgĩka ũndũ wa mana Jehova, maguta ũtatĩĩte mũthamaki matingĩtũteithia Jehova Ngai. Ithuĩ twahoya Baba Ngai wakwa ũũgĩ mũthamaki, tũmenye kĩrĩa aya tũthurĩire nĩ ya mũthamaki, na nĩgetha tũmatĩĩa na tũmende, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai mwega na mũigua tha, twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Jehova, na tondũ nĩwe tũhete bũrũri ũyũ mũthamaki. Ngai wakwa tũiguĩre tha Baba, tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki Jehova, no tũkorwo Baba Ngai wakwa mehia maitũ mũthamaki nĩmo matũmĩte ũrakare Jehova. Tũrĩ atumia twahoya kũiguĩrwo tha, tũrĩ athuri twahoya kũiguĩrwo tha, tũrĩ anake na airĩtu twahoya kũiguĩrwo tha, ona twana tũnini twa tũhĩĩ na tũirĩtu tũiguĩre tha Jehova. Ngai wakwa tuonekanire thĩ tondũ wĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na tondũ Baba Ngai wakwa nĩ ũrĩ tha, na nĩ ũiguaga mathaithana ma andũ aku Jehova, igua mathaithana maitũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru Jehova. Ngai wakwa tuoririkane no tuonekanire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you Ngai, thank you mwene thayũ, thank you mwene riri. Ici nĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara, ndamaiga moko-inĩ maku. Hũthia mũtũrĩre wao, hũthia mũikarĩre wao, mohore kũrĩa mohetwo, matungate kũrĩa mabatiĩ gũtungatwo, twarana hamwe nao na me guoko-inĩ gwaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa mathaithana, nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. We Ngai tũiguĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mahũrĩre irohĩro wega. Bwana asifiwe sana. Mahũrĩre irohĩro wega. Yuthi othe moke haha na moke matukanĩte othe na twana tũrĩa tũnini nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa thukuru. Yuthi moke haha na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. O mũndũ make sure nĩ arũgama kĩgongona-inĩ. Ciana nĩ tũrathaithana nĩ tondũ wacio, ayuthi nĩ tũrathaithana nĩ tondũ wao. Ciana nyinyi ikũrũgamĩrĩrwo nĩ ayuthi. Ngai witũ na mũrathime na mũhiũhahiũhe. Twĩyũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo atonga wa na mũthithũ wa ngoro ciao. Ciana ciothe nĩ ciũke onacio me kũu Sunday school, na ndikũmeta rĩngĩ twarĩkia nĩ ndarĩkia. Ciana ciothe inyuĩ twetereire matukane na yuthi. Irũngũ Junior uhoe ithenya-inĩ rĩa yuthi na ithenya-inĩ rĩa ciana ici
na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Twĩtĩkie na tũhoe. Ngai ithe witũ o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twakũgoca gwataro na ningĩ twakwambararia Ngai ithe witũ. Mĩaraho mĩega nĩ tũkĩte Ngai ithe witũ, tũgĩgũthaitha gwataro na ningĩ tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ thengio kĩgongona kĩa ma we kĩhingi na kĩhingũri kĩa maũndũ mothe. Ngai ithe witũ we ugaga Ngai ithe witũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Ithuĩ nĩ tũkĩte haha Ngai ithe witũ tũgĩ-confirm ũhoro waku wa ũrĩa Ngai ithe witũ wa ũrĩa we ũtaremagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩkĩo tũkĩte haha Ngai ithe witũ mbere-inĩ ya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai ithe witũ. O haha hoiki Ngai ithe witũ ũraugire nĩ ũhamũrĩte na nĩgetha tũrutagĩre magongona maitũ. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra. Ngai ithe witũ tũrĩire o ũthiũ-inĩ waku Ngai ithe witũ. Ngai ithe witũ tũrĩire o mbere-inĩ yaku Ngai ithe witũ moko-inĩ maku, na nĩgetha tũke nĩgetha tũgũthaithe na tũgũtĩe nĩ tondũ wa mawĩko maku. Jesu witũ nĩ tuonete mawĩko maku ma kũgegania. Mũthamaki wa thamaki nĩ tuonete guoko gwaku ũrĩa gwĩkaga Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ugĩte atĩ guoko gwaku ti kwonju Ngai ithe witũ. Watoro na ningĩ ritho rĩaku rĩtirĩ njereri Ngai ithe witũ. Watoro na ningĩ gũtũ gwaku nakuo gũtirĩ njika atĩ nĩ tondũ we twakũhoya nĩ wĩiguaga. Jesu witũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Jesu witũ guoko gwaku kũngĩtambũrũka Ngai ithe igũrũ rĩgiĩ Ngai ithe witũ, ciana ici na ayuthi aya Ngai ithe witũ tũrehete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Jesu witũ tũiguĩrĩre tha no twĩke maũndũ mega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Jesu witũ cũthĩrĩria wone ũrĩa mũcukani arehĩtĩra Ngai ithe witũ ciana nini. Thengio Ngai ithe witũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ ũrona Ngai ithe witũ ũrĩa Ngai ithe witũ ũtuĩkĩte wa gũtũthara ũgatuĩka wa gũtwamũrania na ciana cia mũũro. Ngai ithe witũ ũka nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩthurĩire gatagatĩ ka aingĩ kĩgongona kĩama. Jesu witũ ũgatũtua matigari maku Ngai ithe witũ, nĩgetha tũhote gũtũũra tũgũtungatĩte na tũgũtungatagĩra Ngai ithe witũ. Nĩ thengio Jesu witũ nĩ tondũ wa ũtugi Ngai ithe witũ na tha ciaku iria ũtuĩkĩte wa gũtũiguĩrĩra. Jesu witũ gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Jesu witũ andũ aingĩ na ayuthi aingĩ nĩ marorĩra Ngai ithe witũ ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai ithe witũ, nĩ marorĩra ikeno-inĩ cia thĩ Ngai ithe witũ, no ithuĩ nĩ ũtũnyitĩte na guoko gwaku. Ngai ithe witũ nĩ ũtuonetie njĩra njega. Mũthĩnjĩri mwega nĩ tuonetio nginya nĩ aciari aitũ Ngai ithe witũ magatũrĩithia Ngai ithe witũ, magatuonia njĩra njega Ngai ithe witũ ya gũtũũra tũgũtungatĩire. Jesu witũ ũgĩtũrathima ndũkariganĩrwo nĩ aciari aya aitũ. Ngai ithe witũ maririkane nĩ kũrĩa manarũa mbara nyingĩ o nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩrũgame. Ngai ithe witũ tũgakinya haha, Ngai ithe witũ maririkane no meke maũndũ mega, na ithuĩ ciana ciaku Ngai ithe witũ tũririkane no twĩke maũndũ mega. Mũthamaki wa thamaki Ngai ithe witũ kũrĩa mũcukani aratwenjera marima, we Ngai ithe witũ na tondũ we nĩ ũhotaga gũthikathika, ũka Ngai ithe witũ nĩgetha ũtuĩke wa gũtũthikĩra ngobio na marima kũrĩa guothe mũcukani angĩtuĩka wa gũtwenjera, atĩ na nĩgetha tũtũũre tũrĩire mũrĩro-inĩ ũcio Ngai ithe witũ. Jesu witũ ũka nĩgetha ũtuĩke wa gũtuĩka ũtheri witũ. Jesu witũ ithuĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamũranie Ngai ithe witũ na raha ciothe cia thĩ, nĩ tondũ kũu nĩkuo ayuthi marorĩra, kũu nĩkuo ciana cirorĩra. Ngai ithe witũ tũririkane twĩke maũndũ mega. Ihiko cia arũme kwa arũme Ngai ithe witũ nĩ ciarahũkĩte, ihiko cia atumia gwa atumia Ngai ithe witũ nĩ ciarahũkĩte na ciarahũkĩire ayuthi. Ngai ithe witũ twamũranie nacio, tũhithe Ngai ithe witũ twamũranie nacio nĩ tondũ we wĩ mũthamaki. Ngai ithe witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ Ngai ithe witũ mitego nĩ mĩingĩ tegeirwo Ngai ithe witũ, ayuthi Ngai ithe witũ, mbeũ nini Ngai ithe witũ, ciana ici nini Ngai ithe witũ rĩrĩa cirĩ macukuru-inĩ kũrĩ na mĩtego ĩtegetwo kũu macukuru-inĩ magatuĩka a kũũrĩra kuo. Ngai ithe witũ twahoya kwamũranio na mĩtego ĩyo. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ wĩiguaga, nĩ thengio kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wanarĩria nginya ndungata ciaku Ngai ithe witũ, our archbishop na our bishop Ngai ithe witũ, igũrũ rĩgiĩ Ngai ithe witũ mũthiro ũrĩa ũrathirĩra ciana ũhoro wĩgiĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme.
uthiro uri uratuika wa guthirira kuri ciana macukuru-ini Ngai ithe witu Jesu witu manaria iguru rigie uhoro uyu Ngai ithe witu Jesu witu manarira na kigi Ngai ithe witu no indi ciana cia kigongona giki ona yuthi a kigongona-ini giki Ngai ithe witu ithuĩ tũtianakinyĩrĩrwo nĩ maũndũ maya nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũtũrĩte ũtũhithĩte. Ngai ithe witũ tũririkane no twĩke maũndũ mega, ona ndungata ici ciaku Ngai ithe witũ ciririkane. Ngai ithe witũ ũguũrio ũrĩa ũtuĩka wa kũmahe Ngai ithe witũ, mahithe Ngai ithe witũ guoko-inĩ gwaku Ngai ithe witũ, matikanonwo onao nĩ thũ. Ũguũrio ũrĩa ũtuĩka wa kũmahe Ngai ithe witũ, reke thũ citikanatuĩke cia gũtaũkwo ũrĩa mahana. Ngai ithe witũ reke matũũre marĩ kĩriga harĩ thũ ciao Ngai ithe witũ, reke matũũre marĩ kĩriga kũrĩ ũtungata wothe na ndungata ciothe cirĩ tungataga gũkũ thĩ, reke matungatage na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai ithe witũ. Na ithuĩ haha Ngai ithe witũ tũkĩrũgama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ Jesu witũ tũgĩthaithana Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa tuonete Ngai ithe witũ, ũgĩtwĩkĩra Ngai ithe witũ tũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ngai ithe witũ nĩ ũtũhonoketie kũrĩ mũthiro wa thĩ. Ngai ithe witũ rora Ngai ithe witũ mũiyũro ũrĩa ũraiyũra, no ĩndĩ nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũhonokia. Thengio kĩgongona kĩama, thengio mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai ithe witũ, atĩ we nĩwe ũrerire Musa oe moko na igũrũ nĩgetha mbura yure. Ngai ithe witũ na mbura ĩratuĩkaga ya kura Ngai ithe witũ, no bũrũri wa Gosheni Ngai ithe witũ atĩ noguo ũtaratuĩkire wa kura. Gũkũ tũrĩ Ngai ithe witũ nĩguo bũrũri wa Gosheni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai ithe witũ tũhumbĩre na itu rĩa wega waku, o ũrĩa Ngai ithe witũ watuĩkire wa kũhumbĩra Ngai ithe witũ ndungata Ngai ithe witũ iria ciatũrĩte bũrũri wa Gosheni. Ngai ithe witũ nĩ twagũthaitha tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jesu witũ nĩgetha ũtuĩke rĩu wa gũtũiguĩrĩra tha, twĩkĩra maũndũ mega, twĩkĩra maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ we wĩ Ngai. Jesu witũ no gĩtuĩka rĩu wa gũtwamũrania na maũndũ mothe moru marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ, marĩa maratuĩka ma kũnina mbeũ njĩthĩ Ngai ithe witũ, twĩke maũndũ mega no tuĩke wa gũtũhonokia. Nĩ thengio kĩgongona kĩama nĩ tondũ we nĩwe iguaga. Jesu witũ ũka nĩgetha ũtuĩke rĩu wa gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ we ugaga Ngai ithe witũ ona marĩa Ngai ithe witũ tũtanakwĩra Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria Ngai ithe witũ, twĩke maũndũ mega no tuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hamwe na macio mũthamaki wa thamaki, rũrũ nĩ rũciaro rũrĩa Saitani ehĩtĩte atĩ nĩ egũthũkia rũciũ rwao. Nĩ twarega Ngai, nĩ twarega rũciaro rũrũ kwanangwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ikarai thĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Kai mũnogire? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩgetha hinge chapter ĩyo ya mathaithana, tũgwĩta our Pastor Lucy, andũ othe marũgame nĩgetha nawe woe ndagĩka iria roho wa Ngai egũgũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mwegucio ũguo nĩgetha atũhingĩre chapter ĩyo ya mathaithana na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na twarĩkia nĩ twarĩkia, wona Pastor Lucy ahinga ndarĩkia nĩ ndarĩkia, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, no sadaka tũkũruta mĩhothi itũ ũhoro ũcio ũkinye hau, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tuwe moko maitũ na igũrũ. Ngai mũnene na Ngai mũtugi, we mũtheru wa Isiraeli, nĩmĩ citũ ona nĩ ciraga ciugo iria ingĩgwĩta. Tũtingĩhingĩrĩria gĩthima kĩrĩa kĩraima maitho-inĩ kĩa maithori, tũtingĩgirĩrĩria gũturia ndu mahinda macio mothe Mwathani. Yes, Lord. Tũtingĩgirĩrĩria ithe witũ ona gũkwanĩrĩra na gũkwarĩria, tondũ we wĩ makĩria ma ũrĩa tũĩ.
makiria moria tugwiciragia makiria muthinjiri munene awa ni wathaithwo ni athuri kigongona-ini Mwathani ndaguthaitha muno we uiyuritwo ni tha no kaiyurwo ni utugi mathaithana maya uroma bararia uroma mukira mathaithana maya uroma tea mathaithana maya uroma igua mathaithana maya maragukinyirira matu-ini kigongona githeru urori maku likae maraku lidai maku oroetikira tu kigongona githeru kigongona kia matu-ini matikoyaga nigetha macindane kana monwo ni moe kuhoya Murungu mwega na gwikaga ni tondu ni tukuhoire rucine uria gwatha uthinjiri ututungate noguo tugwika igua tu ni ndaguthaitha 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 kia guoko gwaku Ngai wa iguru kũu kwĩ hinya ma gũtambũrũke tu gũkinyĩrĩre arĩa othe ahinyĩrĩrie ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tondũ wa ũkũri wa aingĩ matũũre muoyo na mahonokio wagũthaitha tu twĩ kĩgongona-inĩ mũthĩnjĩri ndirĩ na ciugo cia gũkwĩra Ngai wakwa no nĩ wathaithwo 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 wĩrĩtwo ciugo nyingĩ Ngai ũthaithĩtwo na ciugo mwathi wakwa amwe magagũthaitha na ũrimũ na arĩa angĩ na ũũgĩ ũrĩa ũrekereirie Mũrungu awa mũthingu mũthĩnjĩri ũretha kĩgongona kĩa hinya kĩgongona kĩa ũhoti kĩgongona gĩa thingu kĩgongona gĩa ũtũgĩru kĩgongona gĩtenyenyaga harĩa wakĩhandire no gĩtũũraga gĩikarĩte Ngai wa arĩa marĩ muoyo Ngai wa hinya Ngai mwega ũtirĩ na ciugo njiganu mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ na hwaĩ-inĩ ũyũ ĩndĩ tu Ngai wa matu-inĩ no gũgũthaitha tu na gũgũkaĩra ũyũ no ũmwe wa wamũri ũrĩa twamũrĩte naguo mũthamaki ũrĩ tha atĩ tũgũthaithage na manoro nawe ũtũiguage wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũngĩaga gũtũtegera matũ ũngĩaga gũtũigua ũngĩaga gũthikĩrĩria Ngai wa Isiraeli ũngĩaga kwamũkĩria maithori maya mũthamaki wa thayũ tũngĩrora nako na tũngĩthiĩ nako ũngĩaga kũigua mahoya na makaya Mwathani tũngĩthiĩ nako mũthamaki ũrĩ tha wakũgoca mũno na twagũtĩa mũno tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũthikĩrĩirie Ngai nĩ ũtũtũmanĩire ndũnareka igũrũ rĩkire kĩgongona kĩa riri ndũnareka igũrũ rĩtũkirĩre kĩgongona gĩa ũtugi ndũnareka twage gũkuona njamba Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndũnareka twage gũthĩnjĩrwo thĩnjĩri wa ma ndũnareka maitho maitũ mahingane twage kuona ndũnareka matũ maitũ mage kũigua ũrĩa ũkwendete mũthingu mũrĩithi mũnene kĩgongona gĩa thayũ kĩgongona kĩa riri amũkĩra makaya mothe Ngai ũthaithĩtwo Jehova Ngai nginya nĩ ciana ũgathaithwo na kĩgi nĩ atumia mũthĩnjĩri mũnene
igua makaya maitũ mategera matũ ũthaithĩtwo Ngai wakwa nginya nĩ ndungata yaku Jehova Nisi igakoma thĩ mũthamaki mũnene nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ nĩ ũndũ wa arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa arĩa tũciaranĩirwo nao ndarakoma Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa gĩtĩ gĩa kũrĩa Mwathani nĩ ũmũhete ndarakoma nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai athĩnĩtio nĩ ũmũtongetie Ngai Woi arakoma tu nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu Mwathani tũigue tu nĩ twagũthaitha Mwathani tũigue tu nĩ twagũkaĩra Mwathani tũigue tu nĩ tondũ nĩ ũiguaga ũrambire matũ Mwathani tondũ nĩ ũraigua twagĩkũria ndĩ twagĩkũrika twagĩkũrama twagĩkũrimahũria twagĩkũrakiria twagĩkũrikatiariande twagĩkũrakorimae hararia kayatiarimahurirai we kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru mũthamaki wa thayũ nĩ ũteaga ciugo ciaku Ngai tũroya ũcio tũgĩgũcokagĩrĩra mũthamaki nĩ ũtete rĩtwa rĩaku tũrarĩta Ngai tũkũrorereire nĩ ũtete mathaithana tũrathaithana tũrorete na igũrũ nĩ ũtete moko kwambararia tũrambambararia tũmaroretie na kũrĩwe nĩ ũtete gũturĩria ndu tũgũturĩirie Ngai wa ngai ciothe twĩna ũmĩrĩru na ma atĩ nĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki ona ihinda rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ twerekeire gũtigana kĩgongona watwĩra atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ maritũ na manene Jehova twĩ igũrũ tha-inĩ ciaku kĩgongona tweneano harĩ wa mũtũũro muoyo atĩ wenda tuonane no tũkuonana rĩngĩ Ngai wenda tũgomana rĩngĩ no tũkũgomana wenda tũkũhunjia no tũgũkũhunjia wenda tũgũkaĩra no tũgũkaĩra wenda tũgũthiĩra no tũgũthiĩra ũrĩa kwenda noguo gũgũikara mũthamaki wa thayũ nĩ nja-inĩ ciaku tũrĩ Baba ona nĩ mbere-inĩ ciaku tũrĩ tũgĩkwĩnyihĩria mũno ona tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ icera watũceria mũthamaki wa thayũ watũceria iceria inene Ngai wakwa icera rĩrĩ watũceria nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ warĩo igũrũ rĩrĩa watũtwara nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ warĩo rwario watwarĩria nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waruo wendo watwenda nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waguo kũitha watũitha nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũitha igua mahoya nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũigua we gĩtũgĩrĩa nĩ wetu gĩtĩo no tũgĩru nĩ ciaku we wĩ igũrũ mũno we ũtwendete na wendo wa magegania na nĩgetha othe makumagie rĩtwa rĩaku haleluya tene ona tene nĩ tondũ nĩtwehete maũndũ maya kwa ihinda ũtwehete maũndũ maya nginya tene na tene ona Jesu agĩra kanitha nĩ nginya tene na tene ũtwendete na wendo ũigana wa tene na tene ti gwĩka wega mũthĩnjĩri mwega nĩtũgwathĩka nĩ marĩa watwatha nĩtũkũnyihia ũnyihu ũrĩa ũkwenda nĩtũgũthikĩrĩria ũrĩa ũkwenda marĩa matũgiragia no tũkũmeaũra marĩa managiria tũkwenda no tũkwĩmeaũra watũhotithia Ngai kũmaiga thĩ no tũkũmaiga thĩ marĩa magiragia we ndũgetĩke Ngai wa ũtugi
mau nĩ tũĩ baba wĩ gĩtĩ-inĩ kĩonere na gĩũthĩnjĩri, na nĩ weka wega nĩ gũtwenda, nĩ weka wega nĩ gũtuonia kũhoya, nĩ weka wega nĩ gũtũcerera, nĩ wega nĩ gũtũthamakĩra, nĩ weka wega nĩ gũtwagĩrĩria mahinda, nĩ weka wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩra matukũ nĩ magere, awareke matukũ maya mageretwo mũthamaki wa thamaki, tũtikamatere thĩ mũrĩithi mwega, twambĩrĩrie oro ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ kũhunjia injiri yaku mũthamaki, nĩgetha mahinda makiuga makinye baba, ndũkone ũndũ wa gũtũcukĩra na gũtũthitangĩra, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twagũcokeria ngatho. O mũndũ nĩ atumũra kanua gake acokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Cokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Cokia ngatho nĩ ũmũthĩ awa mũthingu mũthamaki wa thamaki. Ũmũthĩ nĩ mĩthenya ĩrĩa ĩtakariganĩra tene na tene. Ũmũthĩ nĩ mĩthenya ĩrĩa yandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ twagũcokeria ngatho ta kanitha mũthamaki, nĩ twagũtĩĩa nĩ gwĩtĩkĩra gũtũthamakĩra mũthamaki, nĩ twakwambararia Ngai na twagũcokeria ngatho, ona twakwĩnyihĩria na twakwenda mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũthamaki waku watũthamakĩra rũcinĩ rũrũ. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega, twaiga wĩ mũthamaki na wĩ mũtheru, twaiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, twaiga Ngai nĩ ũkuongerera mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa wathiĩ na mbere mũthamaki kuma rũcinĩ rĩrĩa gũkĩire. Ngai wakwa, ndungata yaku yatinda ĩrũgamĩte mũthamaki mũnene, ombĩtwo na mwĩrĩ wa nyama. Ngai wakwa, hinya ũrĩa hũthĩra Jehova Nisi, ndagũcokeria ngatho tondũ ũkũmũcokeria hinya nongĩ, ndũreka magũrũ make marigire mage hinya nĩ tondũ wa gũtinda arũgamĩte kĩgongona-inĩ, ndũreka mĩmero yake ĩrware tondũ wa gũtinda agĩkwanĩrĩra mũthamaki, ndũreka meciria make matukanĩrwo nĩ tondũ wa gũgwĩciria. Ngai wakwa, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa magegania Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ waguo. Gĩkia maũndũ mega na maũtugani baba, nĩmĩ citũ itirahota gũguũria ũhoro wa ũkaru wa rĩĩtwa rĩaku, no ũrĩa warĩkia gũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Twakũgoca, twagũkumia, twagũtĩĩa, ona twakwambararia, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia, ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na
gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro-ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiaĩkana nĩ wega kuoya ũhoro-ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie maona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndoraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa no Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũgwa we thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ma ĩniwe mwĩhoko wa ngara yakwa ndũgatiga meyana waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ
Kiama tuinde yure teodi Gubaba ne wai Ile gara meaka Mera goena Nyadwale Lutire misilio de okimanina Tiga Manakara Liga Nirua Dime Yamaito Dugatuni Nelilikana Joshua Goboyaku Jehova Neagiririe Babari Toare Akuiderure Sonoro Maguta Maria Muitirie Dama Sonori Viliedu Ede Idandoku Ea Mueto Aku Dede Aideru Yorodani Oya Leoni de Kiura Liudu Aleo Dege Dioluru Kelia Jerica Matu Como Wajari Kiuna Gooti wa Kujeuva Gai Waina Inirie Gracia da makiare amatuire kananiode Tadu me akete miyanano Nave dutari togoide Ito ikoroke da gracia duria de natumia Nana ke odena ire tu nasia Vena ira di me de bayode Ya ke de canero ya kuki Doi koroke da gracia duria de natumia Nana ke ode na ire tu nasia gege We na ira di monde de bayode Ya ke re kane roge akuki Roi kuru ke ra galasia durio de natumia Nana ke ode na ire tu nasia gege We na ira di bombe de bayode Ya ke re kane roge akuki Rodasia kumbo de jerimo nega ina motugi Ilia era deire na mara Manabi okiugate Nyukagarura mesilia Madoa de gava matuike Nasia kumo de jerimo nene na mutugi Ilia era nire na maro manavi Okiugate nyukagarura mesilia Magara sio de matuike Ero wa kujeuva kai waina inirie Gracia da makiare amatuire kananiode Tadu me okete miyanano Na dutari togoidai Toti wa kujeuva gai waina inirie Gracia da makiare amatuire kananiode Todu me okete miyanano
Tutari togwitha witũ Ngai wothi ngua Iburaimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na niwe mwĩhoko ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi Baba nĩ wairire ngara mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo ime ndũgatunine Ngai ndũgatunine Mwathani. Joshua nĩ agiririe rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ũhoti waku nĩ wonekanire kũrĩ athamaki-inĩ a Kaanani makĩwĩtigĩra na makĩinaina ikũrũkĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi reke hinya waku wonekane twoiga hinya waku nĩ mũingĩ Ngai ikũrũkĩra athuri aya ikũrũkĩra atumia aya ikũrũkĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa arwaru ndoiga nĩ mwahonio rĩu arĩa ohe nĩ muohorwo arĩa me mĩrimũ-inĩ na ndwari-inĩ nĩ ciathira ndatuanga macegera mothe ma ndaimono ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani ndamũtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme ndamũtigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia ndamũtigithũkania na igongona cia masturbation ndaria ũtheru wa Ngai na ũthingu wa Ngai igũrũ rĩanyu wĩhokeku wa Ngai wonekana igũrũ rĩanyu ndaharagania mĩhianano yothe ndakararia ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge na ithuothe tuge Roho ekuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ ambate na arĩa atheru narĩo inda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya Haleluya Mwathani tũthathage tumbe riri waku. Haleluya Mwathani tũthathage tumbe riri waku. Thambia nguo ya ngara mũikanie hakuhĩ na matawa makanio no taibu cia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya Haleluya Mwathani tũthathage tumbe riri waku. Haleluya Mwathani tũthathage tumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiaya thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua-tha. Haleluya Haleluya Mwathani tũthathage tumbe riri waku.
Haleluya mwathani ro tuthagathage tuberili waku mathangania na ngaja na thiea na muthia ni thigari cia ngoma mwirute inaro tondu we ni mwathiki mwendani na muigua. Haleluya Haleluya mwathani ro tuthagathage tuberili waku. Haleluya mwathani ro tuthagathage tuberili waku marakara mangai nemegoitĩrĩrio thi mwaki ũkaira mbura oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya Haleluya mwathani ro tuthagathage tuberili waku. Haleluya mwathani ro tuthagathage tuberili waku. nyita sadaka yaku unyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 igongona o rĩothe wĩnarĩo ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũtũheaga indo kuma thigino-inĩ itũ. Ngai wĩ mwega nĩ tondũ thutha wa mĩnoga no tuonaga marĩhi ma mĩnoga ĩyo. Ngai wĩ mwega nĩ tondũ nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe wĩtĩtie icunjĩ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ ona kĩataitĩte thigino. Ithuĩ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ mũno mwathani, no ithuĩ nĩ tũremagwo nĩ gũcokia indo icio nyũmba-inĩ yaku. Na rĩngĩ twaruta tũkaruta o tũkĩnegenaga. Tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici andũ aya manyitĩte na moko mao. Nĩ mbeca iria mathũkũmĩte. Ingĩ Ngai ciumĩte cigwa-inĩ na ingĩ ciumĩte mahiga-inĩ. No tondũ wĩ Ngai ndacitheria na ndaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Rathimĩra athuri aya thigino yao. Rathimĩra atumia aya thigino yao. Rathimĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi hinya wao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mehokekaga nakĩo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga love offering, ona arĩa marutaga magongona ma ngatho na magongona mangĩ matiganĩte. Othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Na nĩ tondũ wa ũgitĩri waku menyerera mawĩra maitũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku menyerera biacara citũ. Nĩ tondũ wa ũtorania waku Ngai reke twahanda irio citũ imere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge rehe indo cianyu kĩgongona-inĩ. Arĩa marekĩra thimũ-inĩ mwĩkĩre thimũ-inĩ mwĩna namba paybill namba mwĩnayo 41971 na 41981. Hey, thank you Pastor Lucy. 41981. Ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, amwĩtoka mũigua ningĩ ndangĩmũteithia. Mũtiecirie Jehova ndaigua, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, amwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ cianyu, amwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Ndaima thĩna Baba yokae muoyo, ũtũranie nawe tene ona tene. Haya.
nĩguo Ngai wakwa. Ni Jehova roiga mũngĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩ athamaki mwĩthĩno na moima thĩno mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona tene. Jehova roiga mũngĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩ athamaki mwĩthĩno na moima thĩno mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩcoka njigua ningĩ ũndeithagie na moima thĩno Baba we ũkahe muoyo ngatũũrania nawe tene ona tene. nĩguo Ngai witũ. Ihoya rĩakwa Baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu tondũ thingu nĩguo thogora muoyo, thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa, ĩna nĩ thĩno ningĩ ona ndoima thĩno. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩcoka njigua nyingĩ ũndeithagie Baba ũkahe muoyo ngatũũrania nawe tene ona tene. Thank you. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai nĩ akwendete, Jehova arokũrathima na akũmenyerere na akũmenyagĩrĩre na akũgitĩre na agũtũũrie. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na atũme ũgĩage, ona rĩrĩa kwĩruo ũkagĩaga, ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ũkagĩaga, ona rĩrĩa wĩ mbara-inĩ ũkagĩaga, na ũkagĩaga na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega, mwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩndĩrakena nĩ kũgitĩrwo, nĩndĩrakena nĩ kũmenyererwo, na nĩndĩrakena nĩ kũmenya ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo na ndigũthĩna na ndigũtahwo, niĩ ndari ũguo. Jehova arokũrathima. Mwĩre thayũ nĩ wa Ngai, gĩkeno nĩ kĩa Ngai na hinya nĩ wa Ngai. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũmwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndeciria ngũcerere na njũke ngwĩre Jehova arokũrathima. Na atũme ũgĩage na thayũ. O hau ũrĩa mbararia moko maku tũrathime kanitha wa online, tumere kanitha witũ wa online Jehova aromũrathima. Arĩa mwĩtĩkanĩtie na kĩgongona gĩkĩ atĩ kĩaragia kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩu kĩromwarĩrĩria, kĩgongona gĩkiuga kiugo kĩroiga kiugo igũrũ rĩanyu, kĩromũgitĩra, kĩromũrũĩrĩra, mũrotũũria ũthingu wa Ngai mũrĩ o mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ. Jehova aromũrathima. Gĩai na thayũ wa Ngai kanitha witũ wa online, gĩai na hinya wa Ngai
na mugie na thayo wa Ngai. Kanitha wa Theophilus TV twamwambararĩria moko maitũ tũiga Jehova ro mũrathima na tume mugiage na thayo. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda rĩa kũrathima ndungata ya Ngai Pastor Lucy niwe tukoragwo nake gũkũ, etagwo Pastor Lucy Njoki wa Mwaura. Bwana asifiwe sana. Aria ikirathimo igũrũ rĩake tondũ niwe pastor in charge thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Our Pastor Lucy Njoki wa Mwaura. Amen, amen, amen. Mwire ugiage na thayo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. No menye kwĩna ciana nyingĩ mũno ciĩna iheo itikahingĩrĩrio marekwo matondoirĩre gũkũ tondũ nĩkuo kwao. Ona kwario ona kwanegenwo niheanĩte rũtha mekĩre practice gũkũ. Ũguo nake Pastor Lucy amanyitĩrĩre na agĩe na ngoro ya kũmenda na kũmaiyũkia na ndakamatuĩre cira na ndakamecirĩrie ũru. Mwathani arogocwo tondũ nĩ gwĩtwo twĩkĩte atĩa. Aria ikĩrathimo rĩngĩ igũrũ rĩake. Jehova arokũrathima. Mwire ugie na thayo wa Ngai ukirĩithia twana tũtũ na ndũgathikĩrĩrie kĩrĩndĩ. Eterera kũigĩrĩrwo igenyo, eterera kũmenwo, eterera kuorotwo na gũtuĩrio kũingĩ. No Jehova arokũhe thayo, Jehova arokũhe gĩkeno na Jehova arokũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy okaga gũkũ rĩ? O Thursday. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiakĩigua okaga mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na service ya deliverance. Tell us your deliverance. Na ti ũrĩa andũ mamenyerete kana ũrĩa andũ moĩ. Nĩ ũrĩa Roho wa Ngai egwatha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa Roho wa Ngai egwatha na mũgakinya tene. Ndakinya mbere yanyu ngakora hingĩte mũrango ũrĩa na nĩ mũi niĩ ndirĩ itherũ. Ndaingĩra kĩgongona-inĩ ngoiga mũrango wĩke atĩa? Ũhingwo. Na wahingwo nĩ wahi ngwambĩrĩria gwĩkĩra practice gũkũ ũhoro wa kũhinga thabina tondũ nĩ niĩ mũthuri wako. No ti ningĩ netwo cabicio. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai witũ aromũtũgĩria, Ngai witũ aromũmenyerera na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũgakorwo na deliverance mũthenya wa Sunday, ũguo andũ othe magakinya tene na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Inyuĩ mũtigũthiĩ na inyuĩ nĩ maĩ, no ngamwe na ihenya rĩa gũthiĩ. Inyuĩ nyũmba cianyu itigũthario. Bwana asifiwe sana. Ona biacara cianyu atĩ tũnganage na makorobia marĩa wendagia maĩ-inĩ maku nĩ magitĩre, indo ciaku nĩ ngitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ biacara ya mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ĩkũhotoma. Na ndĩmwĩre ũndũ njugaga mũkona tarĩ kwĩyugithia. Niĩ ndirĩ na ihinda rĩa gũthika andũ. Ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo nĩ rĩa kũhunjĩria kĩ? Andũ. Mwathani arogocwo. Ũguo ona wenda gwĩkuithia ndũgũkua. Ona wenda gũkua nĩ thĩna, ndũgũkua gũikara kũ? Ona woya ndawa ũnyue ndĩrĩ ũndũ ĩgũgwĩ. Ũkũnyua ũhũne, ũhũhite, ũcoke wĩke atĩ, ũcoke oko tondũ ndũrĩ kũndũ ũgwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Woya mũhĩndo wĩite
niĩ gĩkuũ nĩ ndĩkĩregete. Mwathani arogocwo. Mũhĩnda ũgatuĩka, Bwana asifiwe sana, ũgatuĩka ngoga gũtigaha, tondũ gĩkuũ nĩ ndĩgĩkararĩtie na ndĩna hinya na wathani. Mwathani arogocwo. Na arĩa mũnyitanĩte moko nĩgetha neane kamũthĩgi nĩ thĩna, nĩ ũkũnyona ũmũthĩ na rũciũ na matukũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na arĩa mũranegena nĩ kũgĩa tũindo, mũhingũrie maitho, tondũ tũngĩ twĩnjĩrana no njetereire Mwathani. Mwathani wa ũheani, njũĩ Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ona we ngĩamũkĩra wamũkĩre ũtonga mũnene na wamũkĩre hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwendaga hunjie ndarĩire nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ndikĩrĩte. Nĩ ngarĩa wega, ngehumba wega, ngathiĩ na gakari kega, ngathiĩ ngĩinaga ndĩthiaga ndĩthĩ. Kinyiai hau. Mwathani arogocwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Na mũmere nĩ tũmendete na macere rĩngĩ. Gĩthomo nĩ gĩathira. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩ
gĩtũũraga igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tondo